marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio aya nĩ gũkorwo njoreta thenge we nĩ njoreta thenge nĩ maretwo thenge nĩ oreta thenge yani ũrameta thenge nĩkĩ akĩrĩ Biblia akĩrĩ niĩ ngĩgũthomera watho wa andũ othe rĩu tondũ nĩ andũ twathomera andũ manjagia kuga andũ me andũ nĩ kwagĩire ngoma thĩinĩ wa ũhunjia ta thomera kĩambĩrĩria kenda mũhari wa kana no rĩrĩ mũtika narĩanĩrie nyama hamwe na muoyo wacio naguo ũguo nĩ ta kuga thakame yacio ũhoro ũkĩte ũheanĩtwo in ascending order na mũndũ ta nĩguo ahũthagĩra mawatho mũgwanja no na rĩu moka mongereirwo rĩu mũgwanja nũhu arĩ namo nĩ tũrahingia nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe aca Ibrahimu Ibrahimu nĩ he andũ matarĩ thĩinĩ wake nũhu nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe ti Ibrahimu he hĩndĩ ndakwĩrire no ũteng'ere na no wĩhithe ũkĩhũthia niĩ ndirĩ DCI JC pastor kana borithi na niĩ ndĩ grandmaster ndĩkĩgwete nĩkĩ grandmaster gĩaku gĩa Freemason Nĩndakũgeithia mwĩroreri wakwa wĩ mwega niĩ marĩtwa makwa njĩtagwo Simon K na ngũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũ-subscribe thĩinĩ wa platform ĩno na angĩkorwo ndũ-subscribe kindly oye ni support tu na gũ-subscribe na nĩngwĩraga wacemania na video ciakwa ũgetĩkĩra gũ-share. Karibu sana mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna ũndũ mwega mũno na ũndũ mwerũ ndĩrenda gũkũririkania tondũ nĩndĩrona andũ nĩmakoretwo makĩnjũria Simon mũrĩ ona buroti mũrĩ ona mĩgũnda buroti ciho na nĩ courtesy of Tayari Lands and Housing na mũgũnda ũrĩa ndĩna guo thaa ici rĩ ndĩna tũburoti tũtakĩrĩte 15 let me say 15 of them na tũburoti tũtũ rĩ ĩno nĩ commercial na nĩ ngũririkana hĩndĩ ndatangathĩte mĩgũnda hau nyendetie mĩgũnda ĩtano na mũgũnda wa mbere ũrĩa ndawendagia twawĩtaga Katutu commercial na mũgũnda ũcio ndawendia andũ nĩ makenire mũno na magĩtharana na ihenya mũno na ndĩna mũgũnda ũngĩ o hau rĩu handũ twĩtaga Katutu na Katutu nĩ taũni nene mũno na andũ aingĩ arĩa mendagia mĩgũnda angĩkorwo mathikagĩrĩria njũĩ nĩ mũiguaga nĩ mendagia mĩgũnda na kũu kũndũ kũu nĩ kũgũrĩtwo buroti mũno nĩ Agĩkũyũ ũguo we wĩ Mũgĩkũyũ tondũ ngĩaragĩria rũthiomi rũrũ rwitũ ndũgetigĩre kũgũra buroti kũrĩa uge atĩ nĩ ikamba-inĩ Wakikuyu ndio wamenunua maploti huko na magũrĩte mĩgũnda mĩingĩ na nĩkĩo ũrona nginya rĩngĩ mĩgũnda ya kũrĩa nĩ rathiĩkaga tondũ rĩu nĩ ĩgĩte na goro ũguo angĩkorwo wĩ hau na no wende handũ commercial handũ rĩu no ngĩaka ka apartment in future handũ ti hangĩ nĩ hau buroti cia 50 by 100 ndirakwenderia ciringi 180 cash na installment 200 ũkaigĩrĩra deposit ya 50 balance ũkareha na mĩeri 6 andũ aitũ ĩtĩkĩrai kũgũra mĩgũnda kũu tarĩu kĩrĩa kiu harĩa kĩrĩ kana mũgũnda ũcio harĩ ũrĩ biũ ko mũgũnda ũcio wĩ handũ hangĩ hihi gũkũ Gĩkũyũ-inĩ tondũ Gĩkũyũ andũ nĩ ma-exaggerataga mĩgũnda mũno buroti ta ndũngĩenderio thĩ wa mita 1 point ndiũka nĩ wanyita ũguo nĩ kũndũ kwega na rami ĩ hau rami ĩ harĩa nĩ ũrona rami ĩ harĩa taũni ya Katutu ĩ hau actually mũgũnda ũyũ wĩ thĩinĩ wa taũni ya Katutu wĩ thĩinĩ wa taũni tondũ director njĩraga mwene ũrĩa wendetie Katutu taũni mũgũnda ũcio ona ũyũ no wake ũguo nĩ nyitanĩte kũmaanisha taũni ĩyo ĩkũ extend nginya hau tũthiĩ kũrĩa andũ aitũ invest na nĩ kũndũ kwega kũrĩa nginya ũngĩenda gwaka kũndũ gwa gũikara nĩ ũgwaka okorwo wĩ diaspora ũngĩenda handũ atĩ wauma na kũu handũ ũrĩ ũkaga ũkahorera ũtarĩ na maũndũ maingĩ utajenga hũra thimũ ĩno na ihenya 0715 999909 kana niĩ ũhũre na 0724333313 nĩ kũndũ kwega mũno na nĩ ndakũgaranti na ndakwashua kambuni ya Tayari nĩ ngwĩraga nĩ kambuni ya kwĩhokeka I have worked with it ona ndirĩ ndaruta wĩra ihinda inene na kambuni ĩngĩ twarĩa ndutĩte wĩra na kambuni ya Tayari kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gwĩka maũndũ maya ma YouTube tũkoretwo twĩ nao matirĩ matunyana matirĩ maritũhĩria andũ maũndũ
mugunda uheagwo wendagirio ke mugunda na title taru ugo ndakugetera ngiriugana ria ite ni mugunda na title so mko karibu sana undu ucio ngeguririkania ikorwo i muciari na we hau wina mwana waku ungienda akorwo akijoin thukuru ino itu Skymo Creative Training Institute na guku twina arimu very professional na arimu ega we waigua gikwira ugu itikio ndirakwira nima nona ciana ni njui no ni cikenaga muno riria cioka guku tondu ni turamabundithia maundu maingi muno ta ma film production na ringi ni twikaga atiriri ona mundu ya kothi ya film peke yake ri ni tumuheaga tu top up twa tukothi tungi taru ko ni maundu ma computer packages nona maundu ma AI IT tumika sure kothi iria yothe mwana waku arathoma ni tukumuhe top up ya kothi ingi at least akiuma guku agakorwo eki equipite wega twina film and media production mwana waku angenda kuruta wira TV ni na ndimwiraga riu kou nie ni njuhireire muno maundu-ini macio okoro ni mwena wa engineering twina electrical engineering electrical installation solar installation CCTV installation twina cio guku mwena wa IT ni indo ta cyber security and ethical hacking twina maundu ta ma programming software development na ngagikuria wewe muciari we hau tiga ku hesitate ona angikoro hihi we diaspora na ni ukwenda guthoma kothi imwe ya iria twina cio tuhurire thimu tugukwendrol wega muno wina kuu na ni urikaga kothi yo online wenda gwika certificate kana diploma ati we no uhote kwaya diploma yaku wina kuu na tugukuhe mathaa tukuwaka na schedule yaku iri hana wewe we diaspora na tarutha ici ndirona arutwo no mathiete makiongagiririka a diaspora ndina arutwo kuma Dubai Gulf countries Germany UK kuguothe tondu hena kothi turaheana na ni irabatarania kuri andu ingi muno kindu ta digital marketing it is something that no mithome wi kundu guothe maundu ta maya ma IT maigiti practical no uthome wi kundu guothe ugie certificate yaku so tuhuriana na beno ya thimu 0724 333313 na rusho muthenya wa muthi na ndona show citu taturikaga Saturday kana tukahunjagia umuthi tikuhunjia ni ndo andu aria ringi me haya he mutumia kenguri andu athabatu na inyui he oka wathiku ile pale wapi ndo wathia ngiria no ithuĩ tũtirutaga wĩra mũthenya wa thabatũ we don't work lakini na we don't work on Sabbath but ni kwina kindu ndakwirire hindi wegi kwi maundu mathitangagirwo Jesu ati neruta wira no na ndibura matiamenya ati ni wira wa waruta ngũria atiriri tarĩu tondu ta gwitũ niĩ ndonaga rĩngĩ mũthenya wa thabatũ tũtiakagia mwaki no tareke ngure ndo no na gwitũ muthee wakwa ri muthee no na kuma Friday ndarutaga wira Saturday na Sunday na tondu muthee wanyu ndaura ndangi no athinjire ndo ndangiagurire nyama guku niki gwathire ukenjia kugura ndio nginya muthee wakwa ni gwakire handu ruwe mwenyewe ndangithinja no athinjirwo we mwenyewe ru akiuga riu ni ndiwe kiuga riu haria kinyite riu ndangithinja guthinja guita thakame haya riu ngũria atiriri ngũkwireheaga example na gwitũ okorwo ni ithuĩ okorwo ni ng'ombe twikagiria mahuti Friday before 6 uzio ona si ni sitinda ko cikire cikinyuaga mai tariu tuge atiriri ni kuri ndo ngoraga ona ringi tha ici ri muthenya wa Saturday ri tariu guthi kuyuhirio ni uru na gwakia mwaki ni for real ni ugo ndwagirirwo akiri watho-ini tara bibilia yo tutanakinya hau ati he andu marakwira maitiriria maguta atigana maundu macio aca ni twarie tiga riu reke ngwire nguonie haha kwa mbere ndugeciria ati kiria ruto ni ararihwo ni andu amaitiriria maguta niguo guthiaga mamure maguta mariku wa mbere simoni nyuaga ni ta mai ma kiri mai ndo nyuaga na mai mavikarite kiri mai ndirajua haha iyo kiria iyo bible au ha uitariria maguta bible ni ariri ni ya Ngai awe abawali hau ha uitaniria maguta niguo ndu ya be nguonia uria guthiaga
Kenguni haha uria guthiaga guku thino kwi maundu maingi muno kimwana njirika kuburoku haha niki thikiriria kimwana kia njira atiriri ajira atiriri yani kimwana kia njira ati kia andu me message yake njira kuhindi ndakwirire ati no tenyere no tenyere ndathi ndataura na kiria na Gikuyu he hindi ndakwirire no utengere na no wihithe ukihuthia ni ndire DCI JC pastor kana borithi na ni ndi grandmaster nikigwete niki grandmaster giaku ya Frimaso ya Frimaso arauga atia wethi na ku grandmaster wa Frimaso hano u tia wa bangi tuthina aya nikiandikite ha kaundu prophecy prophecy ndona ha kiandikite prophecy karire ya ndicaga ya roi yaku ndio yaku nega kiweta maritwa mayo hau ita the sense the sorcerer the sorcerer the successor the successor the sorcerer dona the successor Florida yethayo eni Florida yethayo aragutariria maritwa make na Old Testament bra the prophets as the future ruler ate mafuku maingi ma kiria ma prophetically that in the end times the true leader of the people will be called ruling under the strict laws of Jehovah Ngai, completely separated from external deception. Nega ruwe thina mbere niki arakuria uyu turani kariki murorania atiriri mundu agiukaga riri niguo guthia atiriri na niguo turaheka tekejambe njoke ha thutha na ndoigite hindi ndathire ngiona theno ndiri sawa gutire muhunjia ndahurire thimu kumwira ni muhitagia we wambirie kuheana uhoro na ndakorire ahunjia ingi muno makihunjia anyita na gina getaru for example gina weho waka harvest ne henaga number of year yani on year ati off year on year nigetha no muhurire thimu ndiga na kuhura thimu ahunjia the gutire mundu taheanaga namba ndiga na kuhura thimu riu uri ndakorete riu ngaigua ni araheana namba of on year thaa ciothe ndiga na kuhura thimu ona imwe ati kwira mundu ni orite ndathire gubundithia tondu kuringana mutaratara uria ndahirwo ni Ngai ndathire gubundithia mundu ucio utetwo he atiriri angiona niguo ni sawa angiona tiguo ni sawa manyita riu koguo ni ndirona he bata ati riu muhunjia ahurire we uguo riu ni kwamburuka ni undu uhoro uria uraheana riu githikiririe riu ni tondu ni wa uguo tuheanite uhoro na ni tugaga thi ibatie guthamakirwo ni watho wa Ngai wa mbere agakorwo hari ari akona niwe muthamaki wa thayu ucio riu toko ni uria wa roi ni he kanda ya njira na akiri andu aingi tondu ni kurika riu thina ni atiriri sai mutareke taikarira giti kiria ndi ungihurirwo ora tiga gwitwara andu aingi ungihurirwo ni andu eri maguti ona ungihurirwo ni andu atano maguticio uguo ungiuga nu kuga hatire riu ungieka atia ngiwe uraiuga niki ndiganyita yani no tondu ndina andu atano manjire the same message
Taru nona ona uyu ganu muthamaki wa thayo uyu tondu ni gwa I am the ruler na riu ri that is not something to fight for riu githikiririe kade no etagwo Manase no miwi yathire ku noi kadeo yadicite ngina ni ngukua ndakomianirira yathire ku na riu ri akengwire no hatire tondu ndu makoma maujige mwakorwo na Manase ni wa mbere ndona Manase yo wonda kuona ni ndidamuona ndimona video ini ndidamuona o igonyita ucio ni ageretio karaini kau uguo ungeka atia he your colleague ni kuga mundu my colleague your colleague mundu turutanagia nake wira mundu hihi ni mundu ruta wira toy waku witagwo Jeff Kuria Hedo mo itio kakati your colleague ni my colleague ni hey mo sugojeria ati taru maundu ma nitororete githurano ni amukagira eke juge takataka nyingi muno kuma gwi so called prophet sieto takataka niki nawe akinyaga ucio na tari ni takataka niki ndodigi akinya kuona uguo ni undu wa nego cemania na munabi oke haria athi haria gate-ini amwire ni mungai unjariirie wanja kana gutuika president ke hujuguthi uguo tondu ni andu eti mandu meguku kiria ure public ke itago public ke public figure kana public domain kana public domain ni domain mundu wi hau no ndagatire thina atia ke na ni arugamaga mundu gyo oka kauga atiriri ndirwo ni Kalonzo mundu igaragite ndirwo ni Ruto noe ena mutu mwega ni ukurigwo kai na ngai igana kai wa confusion kakwe na ngai igana ni ma uyu arakwira no uyu arakwira ndigaranyita koguo ni kwana korwo ru anyi mukira message ta icio ni ukurigwo ni naku ni ukurigwo ri ni atia ru muthi uyu at least gore he mundu umwe tu unjirite kuma rira njirie kubundithania uhoro wigie watho ni mundu muhe mundu unjiraga niwe at least uguo nuru kuma rira njirie kuheana uhoro wa watho ndiagite andu 30 ruate ni ruate reciria ndu andicite muno nanyita na mundu uyu oyaga message ino akaedit ritwa agatumira mundu o wothe ubundithagia uhoro wa watho akaja kumutumira uguo akamira no horocio taru kada no gitoma na cera mundu atiriri no horocio no wedera agatutumira tu ezo digokoro tu na riri tugi atiriri ezo digokoro tu na gaga tukora utwira turabeti uguo tuikarite handu riu turaria riu tuge ona twi handu tuge ta thaa igiri riu turekirie kuheana uhoro riu twi handu hwai-ini turaria ati mandiko maya mekwenda guthathaurwo nigetha uhoro ucio githie andu makorwo mekindu ndumirie korwo message kaingira papa na rauga ati no wendera ni ndu renjo ni atiriri ni mara mari ni mara mari nona ngai ri kuringana na uria rutaga wira ri ngai agikuhe kindu giothe ri either ni kiheo kia wini either ni kiheo kia uhunjia either undu wothe ngai agikuhe akuheaga na agatema njira yori uhoro ucio gukinyira ki ugukinyira andu naguo uguo agikorwo we position iyo urenda kwitua niwe mwene ri ndurabatara guthii ugithirete na gandu ngai mwenyewe ni abatie gwika atia igoranyita abatie gutema njira na ruko ri atiriri nigetha utwike muthamaki kana ni kuma kihumo giaku kuma guciarwo gwaku kana tondu ni tugukwanirira ni kuma kihumo na riu mundu agakeha na riu ni ogiritie kero no ogiritie ni bado kihingo vai uguo
riu ngaria go connect point yo na ringi wa gwetera hau taru ndina message nyingi muno cia hunjia haha na nema na ni nginya ni thiretanagwo nginya ngerwo riu we Ngai ni akuheire platform Ngai akenina platform riu Ngai ni aninire ona he ukithia atiriri Ngai akenina na araigua ta ndiraria uru ndiramwirira nawe thio hingure yaku hunjagie ku ezo ndaru atiri Ngai akenina riu uhoti ucio bas that is the point no riu ni arenda kuonania ni ri na nyingi no wenda guthikiriria mundu tondu riri ni guthikiria mundu nduthikagiria mundu kaigua taru ko tuge kwa muhiano ndethe no age guthikiriria mundu okoro kwa njira njuru nwanyita no riri no kore ngina mundu ni akite video handu aguikirie video wathikiriria ukona mundu uyu ri ni utugute andu na njira tari njega kana ndunageria wabera atiriri ni nubatie atiriri ni batie ukirehe mundu haha tigaru ni haria ni guthiaga uguo mundu tuge andu you colleague andu ingi makenda gukorwo magithekia andu magikenia andu wi ni guthi entertainment ni batie kurehe mundu ura understand uguo aroiga ande ungiuria tete ni uretikania no horo ucio he undu umwe ukorwo ni uranyita uguo aroiga ungiuria no uge ekugaga uu onoko nduretikania no horo ucio ukorwo ni ura understand niguo ndothie te ukorwo atiriri nduranyita ure ni nguga atiriri raini ria Ngai akuhete ri taru nguri atiriri rucio tondu ni twekira video ino ri nithio tutireka video tha ici tiga gwika video ino na gwikira YouTube ri ni tuguthi tukihuraga andu inyu mwaka kwirora video ni mugukua no tumere uguo aca Ngai ni gutuma merorere uguo mundu uri urakutureteni ri no ta tu record video na twekire haha tucoke no twambie kuhurira andu thimu ona tukuruta ko namba ciao afu we nita riri endu iri ni kurega ciro uyu wa kiria wake ciro uyu wa igoti wa tukoro tuthia uguo by the ciro cio ndatumirwo maruva muthenya umwe ni Ruya gikambuni kia Ruya keto wira within 48 hours weke undu na mutithireti ndiko yo tithireti within 48 hours ukiro within 48 hours na tutikoria nawe ringi ni thireti kogo no ndigitia kiuga ati bagitumira thireti nima thini wa maundu mandikite ati ni njike video ya kuhure ria nethi viral uguo no nginya juu chini weke uria uguhota nigethe thie viral iri ngithi viral atia tondu tweke video ha nawe iyo ni andu milioni niguo ni ithuĩ tũiga atia ni ithuĩ tũiga ti ithuĩ rĩu nĩguo kũrendekana wĩke video na thi viral rĩu tuge ona okorwo ona andũ ndwendete ngũĩ rĩu nĩ ũkũ video mĩende nĩ ũkũ video mĩende ngũĩ rĩu wahota gũkorwo rĩrĩ kana ĩkorwo ĩ nyũmũ kana ĩ nyũmũ rĩu ũrĩa ũraria mũkũiguithania atĩa mũtingĩiguithania atĩrĩrĩ nĩ mũndũ angĩkwĩra atĩrĩrĩ tarĩu kwa mũhiano na nĩ nderwo ũguo ona nĩ nderwo ũguo rĩngĩ ũratheka tarĩu kwa mũhiano reke tũige video rĩrĩ reke tũtige gwĩkĩra kũnene tũthiĩ twĩkĩre ngiri kĩ twĩkĩre ngiri 10 ũreciria video kinya ngiri 10 twĩkĩre ngiri 10 peke yake tũtigathi kũnene wĩrwo wĩke video na ĩkinyie ngiri 10 rĩu nĩ ũti atĩ ĩyo video nĩ gũshare waceire rĩu icio ingĩ ndũceaga rĩu nĩ wĩke ĩno wambĩrĩrie gũshare wambĩrĩrie kũhũrĩra mabloga macare na no ũgũthiĩ ngarama nĩ tagũgĩthio no ũcoke wone ini 750 wĩrwo bado tũtiganĩtie twakũhe mathaa merĩ no na rĩu atĩ andũ a kũingĩra maũndũ-inĩ macio ĩ ndamũ ndanengeretwo ngĩra ngĩro tondũ nĩ megũtũma ũkerua wĩha tũkũrehere ngĩreherwo ndathoma ũguo ngĩona aca
ngimwira ngĩhũra thimũ ngĩmwĩra marũa maya ndira marũa maya ndingĩhota agĩcokerio rĩu niĩ ũhoro ũcio ũgĩka atĩa rĩu tũngĩkiuga nĩ ta rĩrĩ kwa mũhiano tũrĩ kũu rĩ ndĩrĩ kũu ũguo thĩinĩ wa maũndũ marĩa rĩu ndareke njuge maũndũ marĩa ndanona tarĩu twĩ kũndũ gwĩtagwo Kasarani kwa DCI twĩ hau ũguo nĩ ndaigua atĩrĩrĩ tũtwaranĩrie tũiguithanie nĩ kwerwo ũguo nĩ kũrerwo ũguo nĩ hĩndĩ ĩyo hĩndĩ mũragia atĩ nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere tũrerwo twaranĩrie tũiguithanie na no ndĩroyo ciara angĩkorwo nĩ tũraria tũiguithanie ningĩ royo ciara yani harĩa no ndĩroyo ciara cia gũthiĩ igoti-inĩ na tũkĩragwo atĩ mũtigĩke atĩ mũtiaranĩrie ngakĩ ũguo rĩu tũraranĩria na nĩ tũrathiĩ igoti-inĩ hatirĩ mĩario hau rĩngĩ rĩu waigua atĩrĩrĩ reke tũgĩthiĩ we reke ngũrie either kana nĩ ruta ũragũthita kana no we ũngĩtua itua rĩa gũthiĩ kũ rĩa kwaranĩria kana rĩa gũthiĩ angĩkorwo nĩ mũraranĩria na nĩ mũrathiĩ ũngĩtua itua rĩrĩkũ tũthiĩ kaba mũthiĩ tondũ rĩrĩ ũgwĩka thĩ rĩu ona kana no kana nĩkĩ rĩu harathiĩ maũndũ merĩ mũraranĩria haha nĩ kwaranĩria thaa ici tũraranĩria rĩu tũgwĩka atĩa ũguo na harĩa ũguo kaigua no ũretoka rĩu no kĩigua rĩu waigua atĩa hau rĩu he ũndũ tũkuagwo wana gũkũ Kenya ĩno nĩ gũkuagwo wana na gũtikoragwo na cira wa kĩhoto nĩ twanjĩtie tondũ maũndũ macio mothe nĩcio tũkwaragia fair ũrenda gũthiĩ kũ ti gũthiĩ ndĩrathiĩ ti gwĩra twanjie kĩrĩa kũrĩa cira harĩa ũkinyĩte ndĩkĩanjĩte nĩ maũndũ ma Kenya ũrĩa magĩthiaga gwĩtĩkanga gwĩka ũgathiĩ haya ngũria atĩrĩrĩ nĩ ũraitanĩrĩria maguta kana ndũraitanĩrĩria rĩu maũndũ macio nĩho hakire haha ndagũthomera message ndĩna ciringi 200 haha message na ndĩrenda ũnjitĩrĩrie maguta nduĩke reverend wa watho wa kũheana watho rĩu hau nĩho harehaga thĩna nanyita tondũ nĩ ũgũcemania na mũndũ akwanjie akorwo agĩũka kũrĩ we akorwo expect maũndũ nanyita na tuge mũndũ no oke arute kĩna nĩ ngũruta kĩna nĩ ngũguo kiuguo nona nĩ reke kwĩre ũhoro wĩgiĩ tathoma Bibilia-inĩ ĩyo yaku wa mbere Saimo thĩinĩ tarĩu ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ no wĩkore wĩna ũndũ ũroiga ho no wĩkore wĩ handũ he ũndũ wĩ thĩinĩ waguo nginya ndiani ndũrĩ na kũrĩa rungu na nĩ tondũ ndĩroiga wĩ handũ ũguo nĩ he ũndũ ũroiga atĩ ũkĩũrio atĩ nginya andũ makũrogia atĩ na tĩnyimwe waiguaga atĩ ũhoro ũyũ ũkĩanjia kũheana harĩa mbere ndigona nĩ obvious nĩwe turo igwe atĩ mũndũ ũngĩ akũgĩũka kuga atĩ rĩu nĩ nĩbatiĩ kũũrio nĩ batiĩ kũũrio kawekaga atĩ kawaragia ũhoro ũcio wa ũthamaki ona kaba korwo atĩ nĩ waragia ũgĩtiga rĩu ugage nĩ batiĩ kũũrio for example andũ arĩa twanakorwo nao tũkĩaria ũhoro wĩgiĩ wa gũcokerera watho wa Ngai nĩgetha ũthamaki wa Ngai wĩhande tarĩu kwa mũhiano brother yaku he madamu ũrĩa mũrata waku no na ndũ ũcio nĩ mũndũ no okĩre no ũgĩ atĩ ndaugĩte nĩ ndathũra ũhoro ũcio twaheanaga ndigana nyita karĩ kĩogo nĩ mũrata wakwa na no mũrata waku ĩni akĩrũmũ no wandehire mũndũ ũcio nĩ ndakũreheire alafu niĩ tiri ndakũreheire mwamenyanĩire na kũu aca mwamenyanĩire na kũu we ũngĩũrio nũ wakũrehire kũrĩ niĩ ũngiuga nũ twacemanirie nawe Sahara mũgĩka show na mbuzi tũkĩmenyanĩra hau nĩguo rĩu no ũge he mũndũ wakũrehire harĩ niĩ ĩni ndaĩ rĩu gacagaca-inĩ ĩyo ndakĩonire nĩ kĩburatha kĩyo rĩa no rĩu we nĩ ndakũĩ ndoĩ ũrĩa brother yaku mbuzi ndamũĩ ũranyita no rĩu mũndũ ũrĩa ndonire muoka nake nũ uga mwacemanirie kũu tarĩu kwa mũhiano mũndũ ta George producer ũrĩa watu nĩ andũ matiũĩ ma producer marĩa makoragwo thutha hĩndĩ ĩyo twĩrwo nĩ mũndũ wetagwo George
Jojo wa mumenyire tono we wa njoyaga riu kugo no njuge akureheire riu ko no njuge we ni wandeheire kari tondu mukire nake uguo riu andu cio no mokire moige atiri hi tu hakiorania ciuria ati uhoro we mwahonjaga atia muiguaga atia gutiri hindi mundu ungi agiuka ati anjie kuria ati tondu ni honjaga riu kwa muiano mundu tau ndi mundu anakorwo mundu wa media uguo mundu ta for example ta Mucomba ndakorwo mundu wa media ndagiuka anjie kuga ati ni ndare uhoro cio ingirutite wira wa media ndagiuka uguo nima tondu niwe wekire uguo ni urendekana riu ta bothome Zakaria 10 mukwanje 3 kana kwanje mwe nigetha ni andu me maundu maingi Zakaria no nake wandikite reke tuthome bathoma na hinya acha athana ko kene ka ndo mo tithwe na Biblia eno ndi maundu makiria kwenda kwanje kugwati macio nĩ mahoya ndona tarĩ mahoya te wanjĩra Zakaria cigana Zakaria cigana ni tu mundu we Zakaria 10 kwambia imwe no njie imwe no ndibatie kwanjia ikire tubatie kwanjia twambĩrĩria ithatũ nĩ ũndũ wa time tondũ no tũthome kuma atiriri hoya Ngai mbura hoya Jehova mbura ihinda rĩa mbura ya gũkũria irio mũmĩhoe harĩ Jehova ũrĩa ũthondekaga heni nake nĩakoirithanĩria mbura ya kũigana na he mũndũ o wothe irio cia mũgũnda nĩ ũndũ mĩhianano ya kũhoya Ngai nayo ya mũndũ o mũndũ nĩ kwaria yarĩtie ndeto cia tũhũ nao aragũri makona ũragũri wa maheni arĩa marotaga iroto-rĩ no kũhenania mahenanagia makĩaria ũhoro wacio nao mahoreragia andũ ngoro na maũndũ ma tũhũ tondũ ũcio andũ nĩ kũrũra morũraga ta ng'ondu nĩ anyarirĩku nĩ ũndũ matirĩ na mũrĩithi marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi havo no igwate matirĩ na mũrĩithi no nĩ arakana nĩ ũndũ wa tondũ tio matirithagia kũringana na ũrĩa Ngai augĩte marakara makwa nĩ makanu nĩ ũndũ wa arĩithi na nĩ kũherithia ngaherithia thenge icio aya nĩ gũkorwo Jehova njoreta thenge we nĩ njoreta thenge nĩo maretwo thenge nĩ oreta thenge yani ũrameta thenge nĩkĩ akĩrĩ Biblia akĩrĩ niĩ nĩ gũkorwo Jehova mũnene wa ita nĩacereire mbũri cia rũũru rwake nacio nĩcio andũ a nyũmba ya Juda nake nĩakamamenyerera ta marĩ mbarathi yake ĩrĩa njega mũno ya mbara ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine anjia hau ũrĩa ũgatuĩka ta ihiga rĩa koine akoima kũrĩ we kũrĩ Ngai aca ĩti kwĩ Juda kwĩ Juda heni okay o nake ũrĩa ũgatuĩka ta mũcumarĩ oime o harĩ we na ũrĩa ũgatuĩka mũcumarĩ kana mũcumarĩ okay aume harĩ we ningĩ ũrĩa ũgatuĩka ta ũta wa mbara o nake akoima o harĩ we Juda aume kũrĩ Juda ona mũndũ o wothe wa gwathana oime harĩ we othe o ũndũ ũmwe nĩ hega andũ acio othe maroima kuma mũhĩrĩga-inĩ wa Juda andũ acio othe agwathana tũraria ũhoro wĩgiĩ ũthamaki wa thayũ thĩinĩ wa ũthamaki wa thayũ arĩithi wa mbere nĩ magoka kũheri nyambe tũcoke nĩgetha andũ matikone nĩ kũingĩria gũfix wa mbere hĩndĩ ĩrĩa arĩithi maratharĩkĩrwo magatharĩkĩrwo hĩndĩ ya kũingĩra gwa ũthamaki wa Ngai nĩgetha Ngai atunyane ng'ondu nĩgetha Ngai atunyane ng'ondu athondeke rũũru rũmwe nĩguo na rũũru rũmwe nĩruo ũhoro-inĩ wa ũthamaki wa thayũ rũũru rũmwe Ngai atunyanĩte arĩithi yani Ngai atunyanĩte ng'ondu kuma kũrĩ arĩithi hĩndĩ ĩyo
niguo ati ihiga ria koine uria ugatuika ihiga ria koine akoima ku akauma kwi Juda ona uria ugatuika ta mucumari aume kuri u kwi Juda nake uria ukoima ugatuika ta utawa bara aume kwi Juda ona mundu wothe wa gwathana aume kwi ki kwi Juda koguo atiriri Simon uria ugatuika ta ihiga ria koine ni muthamaki wa thayu tambe tunyitane wega okay ni muthamaki wa ki no kwina angi kana gutiri gutiri angi we ndire tiriri kando na muthamaki wa thayu ithe tuthotia thoma kwina andu angi nguria kana ka kwina thamaki a thayu angi aca ndio umwe uria ugatuika ta kwina mucumari na kwina keturore kwina ihiga ihiga ria koine niwe muthamaki wa thayu haya kwina riri mucumari kwina uta na wa gwathana riu acio ni andu tuge kwa muhiano uhoro cio no magikuyu-ini tuge uhoro cio no magikuyu-ini yani uroima gikuyu-ini koguo gikuyu-ini kume muthamaki wa thayu kume ucio retwo mucumari kume uta na kume mundu ongi wothe wa gwathana koguo nona ni gukorwo kwina iheo tofauti utina iheo tofauti riu thina uri ukagira tuge ngai agikumba ekuma kihumo giaku akumbite wi mucumari okoro bururi-ini uyu hena mucumari okoro wina mucumari ri waciarirwo wi mucumari tina mucumari tiguo okoro wi mucumari tina mucumari waciarirwo wi mucumari no ndungiuka ati wa kinya riu waigua andu mambia kwaria horo wa mucumari wambie kuga we wi mucumari ona riri tuge riri wa mbere no wi mwite ni ngai gukorwo wi mucumari gukorwo wi uta gukorwo wi mundu ungi wa gwathana o wothe wi mwite wi no horo cio wigie wathani ni wa na ha niho hatumaga andu mage kwirewa kana kujierewa wakorwo umuthi uyu kwina ihiga ria koine thate niguo ndikonyita tondu wina kaundu winako no riu ugagatwara andu mageciria atiriri thiini wa gikuyu kuroima mundu umwe kana thiini wa Juda kuroima mundu umwe wecirie kuroima mundu umwe ungikorwo wi mucumari macigo kiuga niwe mundu uriku ndikaronyita haria thina urokira nguria atiriri hindi ria Jesu ari guku ri kana hindi ria gwatwikire Jesu ni aciarwo ri igutia twikaga ni goka muhonokia mbere yo niguo andu ni maiguaga rumors ni kore andu megumiragia makwa ni ahonokia ni no riu na nikio riri tathikiriria Jesu kai tatirora ibuku riri ria Johana tathoma ibuku ria Johana Johana emwe Johana wa Injili Johana wa Injili Johana wa Injili Johana wa Injili emwe tathoma 10:19 uira wa Johana naguo ni uyu riria Ayahudi mamurekeirie athinjiri Ngai na Alawii me Jerusalemu makamurie we ni we akiumbura na ndehithe agikiumbura akiuga nie ti nie Kristo koguo nimetagirira u gwetagirwo u ruha ni Jesu uga we tiwe Kristo ni Johana ni Johana mubatithania auga nie ti nie metagirira Kristo thie na mbere gwetagirwo Kristo nao makimuria ningi ni atia ni we Elija na akiuga koguo gwetagirwo ki gwetagirirwo Kristo na bemo ni Kristo ni gwetagirwo Elija wake ni ndokite na gathi ni ngukwira na akiuga tinie ukire munabii uria na agicokia aca munabii uria no munabii uria utaramenyeka he munabii utaramenyeka he munabii utaramenyeka kore toroda igana batatu nau Kristo Elija na munabii uria riu ni uriku ni mundu yani coka riri
nä ndå wa kä å ria kä å roria coka harä a Maraki Maraki kå rä a Maraki sawa Marakai Malachi nä ndä ona producer nä akwarä ria cigana thoma Maraki nyanya Marakinya ngoda uge nyanya haya no nä ngå kwä ra tå off camera he må ndå wa kwä rire atä kä rä a ti å cio rä u onona må ndå å cio rä u nä akoretwo akä hå ra kanitha må no ndonire nä aigire kanitha ena kanitha atä nä ndini må ndå å cio kanitha cigä two nä ndini strategy ethaga ga kå ingä rä ra hå nake no angarä o kä rä a arä o gun arä o guni nä å må mwä taga kä rä a KK nä ndigwetete må ndå warä rä nä kä tarathoma å tanakä njä ra nä cigana inya ithano Bible ici rä ndä na Bible igä rä haha ndä ra atä rä rä nä ngamå rekeria mũnabii å rä a wä tagwo Elija må thenya å cio må nene wa Jehova å tanakinya nä kä rathoma Biblia rä kå no nä sawa koguo nä Elija nä agaga atä a må thenya wa Jehova å tanakinya Elija nä kä akagä ra Elija hä ndä ä yo Maraki akiuga Elija nä okite na agathiä tiguo ndä rauga koguo nä kwarä na å rathi wa Elija nä kä o ndä rakwä ra å guo kä u nä kä ngwenda gå cokeria na no Elija å rä a wa tene ni agoka rä u nä agoka no ndokä te thaa ici nä okire å rä kå Mathayo 17 Simon nä kä å korwo na maå ndå maingä å guo nä kä thoma Mathayo 17 nä guo ndä roria atä rä rä Mathayo 17 thoma wanjä re ngoragwo na maå ndå maingä nä kä yani maå ndå macio ndå ä aca we å ngä njä ra Elija nä å kire agä å ke kå ä rauga atä rä rä nyambä rä rie kä ngä ona no anji ithano nyambie kä ndiramenya thome yothe no anji ithano o akä aragia rä hagä å ka itu kana tuge kana kä rä a aca thoma kenda tiga thä rä u ranja kuga atä nä harä a mokire na Musa na Elija hara thä tå rä u andå ndaririkana na rä rä a maikå rå kaga makiuma kä rä ma-inä Jesu akä matha akä mera atä rä tigai kwä ra må ndå ona å rä kå å ndå å cio muona tå gä thoma tondå ndå rendeka hä ndä ä rä a må rå wa må ndå akariå ka oime kå rä arä a akuo wariå ka koguo Jesu ariå kaä nä warä wä rwo å horo å cio wa kä rä a Musa na Elija atä nä macemanä tie kå rä a tå thiä na mbere nao arutwo maigua å guo makä inamä rä ra magä turumithia mothiå thä metigä rä te må no nake Jesu agä å ka akä mahutia akä mera å kä rai na må tigetigä re no matira maitho matigana kuona wathoma må hori å rä guo rä u ndä wa kanana na wa må gwanja uga atä rä rä nake Jesu agä å ka akä mahutia akä mera å gä thomaga kenda na rä rä a maikå rå kaga må mä te kä rä ma-inä kwambä tie ithano sawa ä tiguo sawa thome kenda na rä rä a maikå rå kaga makiuma kä rä ma-inä Jesu akä matha akä mera atä rä tigai kwä ra må ndå ona å rä kå å ndå å cio muona nginya hä ndä ä rä a tigo gå thomete ä ndå gå njä te nyambi ithano ikå mi rä u na å rutwo ake makä må ria atä rä nä kä gä tå maga andä ki marũa moige atä no må haka Elija ambe oke nake akä macokeria akä mera ti itherå Elija nä wa kwamba gå ka na erå hie maå ndå mothe no ngå mwä ra atä rä
ati Elijah niarikitie guka na andu matiamumenyire no kumwika mamwikire o uria mendeire o uguo noguo nake muru wa mundu agathinio nio. Hindi iyo arutwo magikimenya ati niamaragiria uhoro wa Johana Mubatithania. Uguo Johana ari Elijah? How? Ni okire Elijah. Na Johana akiuga ti we Elijah. Niguo riu uhoro heanaguo. Wao ni uraririkana aria? No wi. Tathoma tacoka ikiria 11 Mathayo. Mathayo 11. Nyambiririe ki? No je 12. Kwambiriria 12. Ndoiga atia? Na gwata matukuma. Thoma kiria? Thoma 10 thoma direct 14. Na mungikienda gwitikira ucio niwe Elijah uria weranirwo ati ni agoka. Yarari horo wa Johana. Johana ri mararitie na Elijah niwe how tondu taru ri rucio ri kwe maundu maritu ku explain na ti kuri nie tondu taru nie ni njui atiriri rikane ritagwo riki taru ni andu aria meragwo me matu me mbugi matu kana taru umenye hindi ungigakinya we ni ugakua Jesu atacokete ri kana taguraniirio ri niko kagea karuco kangi tawe niguo kaheana gohoro tori oheanaga nima na rwetinie no tiwe iri ndauga uria niwe Elijah uria niwe live riu Elijah uria wari ati niwe Elijah riu ndani ari acoke kana kio Elijah akiambatire na mwiri riu ni ndugikiambataga gutigithiaga na mwiri na eno kwaregire gucoka niki uya teka ni acokire he handu hari ti uguo riu tiga riu Jesu igo uguo ni eno kuma ati uga atiriri tiga Jesu igo uguo haya ni kugiamenyekire ka Elijah ni okite Elijah yani niwe woka we Johana ka Elijah akigirire maundu maingi atia ma tondu ni mona fire agicoka thutha vasi turathoma ni kuga ni herero niwe munene kuri andu aria othe mana ciaro ni atumia Johana niwe munene na uria ukenyihio ucio ni munene uria ukenyihia ku ri hindi othamaki yani Ngai arorire yani uria ugeka atiriri uria ukaingira uthamaki-ini agakorwo munene ukira Johana uria ukenyihia niguo mwana acha we ni da uka kuringana na rwimbo rwimbo no Ngai karama koraria atiriri akiona gutire mundu acha kumwira atiriri nama ati kuri aria mana ciarwo ni andu anja gutiri kwagia munene kuri Johana Mubatithania no riri uria wi munyinyi uthamaki-ini iguru ni munene kuri ni uria munini uthamaki-ini wa iguru ni tire ukanyiha tire ukenyihia tiguo ndirauga atiri yani thiini wa uthamaki no no gakorwo level ya thi akorwo munene gukira Johana ucio ndaki understand jemad uria rutigo uria we he uria wire va iguru no uria wire ala uria wire level ya thi akorwo munene gukira Johana uthamaki-ini niguo ndiroria atiriri Elijah basi Ngai ni akiendete Elijah aikorwo nginya no uroka niguo abatithie Jesu ri niguo riu rora hana kada yari na ngoga nene na niwe kada yo ni bado ni ya hangaicite andu hindi ya riu ri niguo tucoke haha ugu haretererwo ndigana haretererwo andu atatu umweretwo munabii uria na eka tucoke niki kiratuika munabii uria tathi Maraki 3:1 horo tuku ndako andu horo tuku mukundia na giciko ngina munyite riu nona riu koni uka tukarutana maundu ta maya ri ona tutige kwaria maundu macio mangiri riu nie maundu maya nimo nyendete tondu ta riu nona hau ni ndamenya Elijah nona Elijah Mutishibi the Tishbite boga Maraki Maraki 3:1 Maraki 3:1 ira ugatiriri atiriri ni ngutuma murekio wakwa na hekiria kuriti ndicoketie nake athondekithirie king'aratua giakwa na kiuria kiu ni athiri ni getha ndikariganirwo niki giratuma Johana giatumire Johana ugetiwe Elijah no gisoroga niwe Elijah kati ndo kahwati na kiuria hau tuthi na mbere ha toko yo ni kuragwo
yo ndira ndauga ni ni ndathira nake mwathani ucio Reguo. Etiguo. Ndio ndio nekurago. Eni. Nekurago idari tari kinyu. Tari kinyu tari rahingia kiria. Hai. Na umenye riri. Johana uyu ri. Johana uyu no uyu atwarwo Patmo. Acha Johana ni muruto ucio wa Patmo. Ucio ari muruto. Muruto wa Jesu. Uyu na gikana no uyu wokire. Sikire ko cieri. Ciakire ko cieri. Johana uyu no uyu. Nake mwathani ucio mutoire muragiriria niaka guthuka na ihenya niaka guthuka na ihenya guthuka na guthuka ni ndu ni maundu meri niaka guthuka na ihenya atonye hekaru-ini yake thini aje thoma ringi kumemwe atiriri ni ngutuma murekio wakwa nake athondekithirie king'aratua ucio ni riri wakweruka kweruhia maundu ni ucio Johana Johana mubatithania ni wokire guthondeka ucio ri Elija tondu ni ugire atiriri tugicoka haria Johana uguo oririo na wewe uyu augire atia Johana akiurio kana Jesu akiuria ruto Jesu wewe yani Johana akiuria atiriri basi wewe akiuga ni ndi mugaboranirira rogiria injira niguo kono urathondeka king'ara ni urathondeka king'aratua ya Jesu itiguo nigo takuhaririria guka kwa Jesu ni uroka kuhaririria horo wigie guka kwa Jesu ngoria atiriri niki kiratuma Johana riu auge tiwe Elija na niwe endia kwira ni gwitigira kuragwo thini uhoro utumo niguo kona bata ti mundu ti kiuga kiria ureka nikio gifata uguo ri andu aya marakiuga niyo athamaki a thayo ri o matire na bata na kiria uthamaki mena bata nao na kiuga no ruwe utikotwe yani thini wo horo wa Ngai ti kiuga giko gifatara na kio tondu kiuga kiu gifatigio tondu kiuga kiu na gigiuka giukaga ni ndu gikinyanirio horo niguo ndio nyi taruko mundu guka kuga ati ni nie kiugo uguo no na ru mundu cio aikoro ginya Johana ni arorio kana ni akauga ti weri ruta na niwe tathiurie jana we muthamaki rudo urio gedo wadu no ngiuria ruto atagikiraga ruto augi atia ungimuria kana muthamaki wa thayo angiuga niyo ni angiuga niyo yes karibuni sana ni twamugeithia eroreri aitu twi haha ndina director na Mr Kamori ngwicira riu na nigugwethera ritwa CEO twi haha na nituoka twi guku mwena wa Katutu wi haha etiguo na haha nitwendetie broti Katutu commercial etiguo tondu barabara ni weno haha haha ona ndikwenda kwaria muno mko karibu sana riu haha ni haria tugaga ungihitio hinge maitho uguo ati ugi atireke ngokira rucio ugakora hatire by the haha ni thiti haria twatangathire broti igithira no tukumwe riu twina mugunda ungi haha na nikio tuoka ndi haha ndi na Kamori na director na ningwenda matugeithie mko karibu sana tutako Saimo K reke tugeithio ni Kamori tucoke tugeithio ni director Kamori Miroreri wa Saimo K TV na niĩ ndakugeithia niĩ Kamori Saimo andu aya niĩ ndwaraga site mahura thimu no niĩ twaragia nao umuthi ndi mukenu muno Saimo tondu mugunda uyu ni uria tungiuga kuririkanwo ni Ngai ni ndirona hari uri kuona kanyamu gaka haha kari ni Ngai uturirikanite koguo ndimere maikare hau director ne gukorwo agitutake through koguo nake mwiroreri atuona hau nio ikinya na akiambia thabari ya cieko yes wow thank you muno Mr Kamori director we karibu sana asante sana uri Saimo ri niguo geithia andu aitu niguo tionanite niguo no Ngai ni agithiete atutwarite wega na tukehoka onao o haria mundu ari niguo ati Ngai ni amuigite wega ni amugitirite niguo o toguo Kamori teng'ere tondu kidogo mwaka ucio no anyitana kidogo niguo no uyu turetikia ati Ngai ni agukorwo ekite atia ekite maundu mega koguo toguo Kamori andu ari othe na bintu ciao niguo koguo andu
makorwo makigĩra taito niguo tuthie ta hamwe sai niguo thank you so much director handu haha wanatarĩria muno hakuhi maita hangu ici nĩtwendetie broti maita maingĩ muno ĩtiguo muno nĩtwendetie broti nyingĩ na haha citirũgamaga nĩ gũthiĩ tondũ actually ngwĩciria producer ndiũĩ nĩ ũraigua ngari ikĩhĩtũka nĩ ũraciguĩra kwa umbali okay nĩ wakĩigua mwĩroreri wakwa mũgũnda ũyũ ũramiĩ haha nĩ mita kĩndũ cigana 50 meters. Mita 50? Wow. Tuge nĩ thate. Na rĩu ĩno nĩyo bara ya gũkĩingĩra haha mũgũnda-inĩ. Ũguo ũkomeire bara. Nĩ handũ hega mũno director. No nĩ gũkũhe o kamweke gaka tu. Ũtarĩrie o ndagĩka cigana ũna nĩgetha hihi mũndũ ũtarĩ waigua watũigua kana ũtarĩ watũthikĩrĩria amenye nĩkĩ tũramwĩra ũhoro wakĩo. Karibu sana. Saimo rĩu rĩ ĩno nĩ extension ya Katutu commercial. Nĩguo Katutu tũtũire tũinĩte no mũndũ ũtoĩ waima Thĩka thĩinĩ wa ithaa rĩaku rĩmwe ũgũkorwo wĩ handũ hetagwo Katutu. Nĩguo Katutu ĩ along barabara ya the Greater Northern Corridor nĩwe no ĩnyitithanagia Garissa Road na ĩkanyitithania Mombasa Road. Nĩguo kũndũ gũkũ nĩ ndũrangwĩra Simon nĩ Kanani ya Kenya nĩguo actually na Saimo haha tũrĩ twĩ thĩinĩ wa Katutu Town Center. Katutu Town Center ũrĩa warĩ original owner wa mũgũnda ũyũ nĩwe wendetie Katutu. Guoko gwaku kwa left ũrorete na Nairobi. Okay. Katutu yothe guoko gwaku kwa left mwena wa Nairobi warĩ thĩinĩ wa mũgũnda. Okay. Koguo town ĩno Saimo nĩkĩo tũmĩtaga commercial tondũ gũkũ guothe tuonaga oro town. Okay. Koguo tũkawĩra mũndũ wĩ hau oke nĩgetha aigithie. Nĩguo na Saimo kũndũ gũkũ nĩũĩ nĩ kũrĩ thitima. Nĩguo nĩwerĩa maĩ no haha. Nĩguo maĩ ngũthũraga ngwĩraga nĩ makuma kũrĩa Songea. Barabara nĩweyo mathibitarĩ mathukuru taũni gũtirĩ services citarĩ thĩinĩ wake wa kũndũ gũkũ. Gacoka ngakwĩra ũngiuma haha thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 10 wĩ kabati ĩno ĩ haha nene ta thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 15 wĩ matu. Nĩguo thĩinĩ wa ndagĩka ciaku 35 wĩ mũingĩ. Nĩguo Saimo hakĩrĩ ũndũ ũngĩ rĩu ũngĩgĩkorwo ũgĩetha. Hatirĩ ũndũ ũngĩ mũndũ angĩkorwo agĩetha. Koguo tũkamera me karibu mũno o ũrĩa Kamoria gũtarĩria atwĩre atĩrĩ rĩu taito icio ũrĩa tũtinangĩtie ũrĩa tũrendia. Nĩguo karibuni sana eroreri aitũ na ndĩmwĩre handũ haha nĩ twĩrĩga gũtangatha broti twarĩra makĩria ma mũgũnda eka cigana ũna no niĩ ona tondũ nĩrendaga gabroti haha ngĩũkĩra rũcinĩ rũrũ ngĩngĩra Kamori kabroti karĩa ka mbere rĩ akĩnjĩra Saimo ũkĩra toro nĩ gũkoma ũkomete broti hatirĩ. Ũguo haha nĩ harĩa citangathagwo actually tarĩu andũ arĩa magũrĩte handũ haha nĩ marahamenya manoka. Ngwĩciria he mũndũ ũngĩona video ĩno agĩkwo tondũ ona nĩ kũrĩ andũ mendaga igĩrĩ agĩkora ndangĩhota kuona igĩrĩ. Rĩu ngwĩciria maigua video ĩno rĩ nona nĩ magũgĩcangamũka ihenya. Ũguo we mwĩroreri wakwa wona video ĩno harĩa ũkũmĩonera ndũkaria marĩgu na nĩ njũĩ Kamori ndagũtũhũra tondũ director nĩ wega tondũ nĩ tũconsideraga mũno tondũ kwaria makorwo nĩ kwendia rĩu ũrĩa kambuni iria ingĩ irendia haha rĩ handũ haha no twendie goro na nĩ wega no tondũ ũrĩa twagĩkorwo twaria ũga tondũ nĩ kũrĩ andũ makĩgũrĩte haha tũtikamatindĩke mũno ĩtiguo. Na ndĩkĩmere o ũrĩa twĩkaga mũndũ ona video ĩno nĩ ahũre namba itũ ya thimũ 0715999909 atũmĩrwo mabu ũthure kĩaya gĩaku harĩa ũrĩ tũgũtũmĩre account number ũrĩhe ũtũme message ũheo rĩthiti ũheo sales agreement ũkĩnina mĩeri 2 kuma mũthenya ũrĩa ũkarĩkia kũrĩha tũgakũgarũrĩra taito yaku ĩingĩre rĩtwa-inĩ rĩaku. Nĩguo Mwĩ karibu sana ona angĩkorwo wĩ kũnene wĩ diaspora tũkwĩraga twĩ haha nĩ ũndũ waku twĩna Kamori. Wahũra namba ĩyo kana ũhũre namba yakwa nĩ tũgũtaragĩria wega wenda tũgũtũmĩre mapu nĩ tũgũtũmagĩra kila kitu ona wĩ kũnene taito nĩ gũkinyagĩra o kũrĩa guothe ũngĩkorwo rĩ wĩ Gulf wĩ na gũkũ mĩena ĩno ya diaspora ciana gũkũ Rũraya UK uko kwote map taito nĩ gũgũkinyĩra o wega mũno mũgĩkenda gũka obici-inĩ kũrĩa Thĩka uga nĩ ũkĩingĩra Thĩka
uhituke factory hau ya Shell eti haria Gatito hau Shell hena building itagwo Mco Plaza building ungiuka ku third floor room 302 ni ugukora office tayari ku no ngikirigirirwo muno ri namba cia thimu ci hau ni cirathie hau guothe ni uguciona. So asanteni sana director, ngwiciria nduka hena ciugo ingi ngikiaria haha tutanarikia thio no komera atiriri marathimo. Amen. Toria tugaga rucio ciana itikana kuria atiriri baba maito atiriri ari ange makigura ari wariku niguo miaka ingi guka ugukora ni milioni mamilioni ma mbeca na tutikwenda gukana iguaga ati twendagia 150 hindi yo ndwahotire riu haraima milioni igiri na ndwahota kugura koguo tukamera me karibu muno na Ngai amarathime muno. Amen. Thank you muno ore Ngai amurathime muno na muthii na mbere kuruta wira mwega ucio murutaga ku make sure ati andu aya ni mumethagira migunda handu hega na mukamahe title ni mwakigwa title ciothe ni nyumu gutire mundu ungikorwo wina kiuria. So riu mwe karibu sana ni twamukaribisha muno ndimutigire hau ni njitagwo Simon K na muthii na mbere gu subscribe na kwirorera. Asanteni sana. Taru ona bottom up kiugo kiu tu ni gya kuonania muthini athamake niguo na ni ani horo wigi urathi ure wa Ezekiel 21 ari uguo na kwari muthamaki ume githaka no ruwe uri ureranira uguo niyo wari deputy riu nyireka kwi munene ruwe na riu njuri atiriri Uhuru eheretio kakwi mundu wari munene kwi Ruto. Uhuru eheretio hindi yo thirikari ni kuma na hau thutha Uhuru atari hoi no wari munene ni Ruto no igwa riu aranire tari muthini aroka guthamaka itugweranagira ete thirikari yake ya endia mboga na andu nduthi uguo ki uguo itugweranagira koguo eranire undu utangiotekeka tondu eranire undu utangiotekeka ni uthamaki wa uteti no ikirwo ni uthamaki wa uthamaki wa Ngai ningi bado hagithigithana na bado ni gwakoragwo na maundu macio riu ngina hindi ria agioka guthamaka hindi ya campaign ni ndirikanaga kwina andu matukuotagira na kule Rift Valley matukuotagira about Isaiah 18 makoiga ruriri ruru kiuguo magataura kauga ati ni Ruto na ni oroka kuhonia thi ni kwarathitwo riu tukonyorete riu turauga ati ni okite kunina thi na no ni ameninite riu uguo ni ndiwanyita ni okite ti ni okaga kuhonia thi riu Johana haha uguo tucoke he Johana ndareka maundu macio mothe ni ndu wa kiuga yani ti kiuga giake kirendekana ni utumwo wake niguo urendekana mundu ucio ndaregire niwe Elijah utumwo aregire niwe Elijah mwiri nyitane wega ndaregire niwe Elijah mutumwo aregire niwe Elijah mwiri tondu niki marenda nake muroria mwiki atia tondu oria matirabatara utumwo arabatara mwiri mambe makunyarire tondu kwa muhiano murwa Daudi abatie guka gwika atia kiu ni kiuria nona nyita murwa Daudi abatie gukorwo aguka gwika atia riu kindu kiu abatie guka gwika nikio kina batai kana murwa Daudi nikio ndu abatie gwika nikio ndu aroka gwika kiu atumeirwo nona nyita no riu tugeje kuga ati ni murwa Daudi wena batai riu ni ho hagia thina aguko hakaja gukugia mashabiki 50 ukagia ngina andu ngiri akurugama physical riu twacoka he mundu gwitwo Elijah yani mundu gwitwo Johana mubatithania ni araregana na uhoro wigie physical aregana ki uhoro wigie physical ni araregana tondu riri aregana niwe Elijah no etikira utumwo wa Elijah atia ni mugambo uranirira tondeka ikingaratua ucio ke Elijah kou etania na wira ndigonyita etania na wira kwa muhiano uke waje kuni question ujuria ati uheana goro horo uyu witau ni for example ujuria uguo ni no gucokeria gwire atiriri ni mugambo uranirira kuma Kenya andu macokerere watho
macokera watho wa Ngai andu macokere mutugo na message ire rathi kuri andu tiwe tondu riri hindi ria nyambe njoke ha njuge ati ti urathi ukoragwo na bata anyita stage ke gicenjagia ngamatu tigara maundu macio ti urathi ukorwo ati ni ndaratha ati matu ni megutuika matune kindu cio ukorwo na bata ti urathi ukorwo na bata Simona kungiega kurathwo korwo gutire anabii ndenda babe nyite korwo gutire anabii undu ucio ndungirigiriria maundu maria marathirwo mathie na mbere anabii ni aki ni andu ako awia andu aria me thiini wa mutaratara wa Ngai mekorwo me updated no uhoro either munyite kana mwage kunyita uhoro oguthi otoria mubango wa Ngai ubatie tondu anabii mokaga kumbura mubango wa Ngai wa baadaye no tio ene mubango tunyitane wega mubango wa Ngai na mubango ucio wa Ngai umanaga na matua make irira ciake na mathani make koguo uhoro uria Ngai okiria kiheana guku thi miaka 40 niguo meini thiini wa maundu mo uhoro uria Ngai okiria kiheana ucio noguo no nginya uheanwo na ucio niguo no nginya ukinyire andu ndigonyita ucio niguo no nginya ukinyire ki no nginya ukinyire andu no uhoro wigi urathi ati Kenya ni gukoima ona na viecio mangikorwo ona matiarathire no nginya ukinyanire kire ana viecio meguteithiriria ni andu acio uhoro ucio gukinya andu ma understand na rua not ti tondu ni marathite niki uhoro ucio urakinyanira nanyita koguo mwiri koguo kado na urathi mwiri wa ng'ania ugigoka Simon oke aikarire haha thi anjie gwika interview haha uguo no ahingio rathi anyita no hendu munene gukira urathi ucio mubango ucio urehete urathi niguo anyita tarure urathi wa kuga muru wa Daudi ni agoka wabere urathi ucio ti munene ukira muru wa Daudi ucio nima tondu ona urathi ungiaga kurathwo muru wa Daudi no guka nima tu muru wa Daudi ti munene gukira urathi gukira kiria oka gwika very true kiria gioka gwika ni tiguo urathi ni mubango wa Ngai okay muru wa Daudi ti munene gukira kiria oka gwika tondu me atiriri tondu hau no tuge ati ni twacoka ni twe contradict nduga atiriri muru wa Daudi urathi uri urathite muru wa Daudi ti munene gukira niguo muru wa Daudi niguo no riri muru wa Daudi bado ti munene ta kiria oka gwika kiria oka gwika kari kidira wita urathi ni tondu ni maundu maya ni bado ni marathitwo kiu oka gwika gitugite kiu oka gwika ni kinene kumukira na nikyo Johana haha uguo kiria oka gwika ni kinene gukira we no inyu murenda mwiri andu aya maroria ni we Elija mwiri ni mwiri mena bata naguo we ni we Elija ndiwanyita mundu umuthi uyu agioka kunjira we ni we ng'ania mundu ucio ti uhoro na bata naguo te mission ena bata nayo no ena bata na mwiri very true taru kwa muhiano Simon we tuge niwe muthamaki wa thayu mundu gukuria ati ni kana we muthamaki wa thayu tuge ona ni muhiki urakuria ndarakuria ni undu wa ndarakuria ki ndarakuria ni undu wa mwiri waku arenda kiria githiini waku ndarakuria ni undu wa mission iyo ukite nayo aroka nigetha riu akuhikire ona ke atuike munene niwe reverend wa muthamaki wa thayu
ndereva ready Mũtumia wa Bishop ndereva ready. aya Ini ndowe. aya mutumia wa muthamaki wa Thauda ngigitwo Bishop ni munene kwi Bishop But ndowe ti wa Bishop. Bishop wa Maina. Baithe ni uranyita tondu hindi ria Ngai aheana watho no menye turaria horo wigi watho Ngai niwe mwenyewe aheanite na horo wa watho ndigwiciria no tuthome wiki tutingithoma wiki niguo ni munini serious ni ngiwe tutingithoma wiki kai mai makamathoma kali maigana atomete ngiri kali maigana ndugige mathoma wiki ru mufururizo ndo akimenya ula mareka kai hindi yo gwathoma gwati andu ibure watho ni mawathoma githomo matagithoma gorova matagithoma gwati ati gugatura mathomaga ni ma uhoro cio wagithoma getha-ini gia ithunu na gikoro na thiku 8 uhoro cio gakorwo ni muthiru wa mawatho mothe ni very funny uhoro wigi ati watho wa Ngai ati waikara kihonoko-ini no he undu wikarite kihonoko-ini miaka 20 no he undu rathomerwo kamaka uhoro cio ati aya Ngai na nite uguo no na riu ni maundu funny ufatiri maundu macio mothe magakorwo ni urahitukira ona ni mahinda mothe ukorwo ni umwe mothe taru hau wagweta uguo ri ni thoni muno ona to horo wa watho uria andu mekaga ringi mundu agakorwo ni areka mehia wa mwira ni mehia ri akaga he ni ndiroi ku Ngai ndarakinduagira ngarigwo ruco we menyire horo wa Ngai wina miaka igana tuge wale na twendi Isi wina 40 mwana wina miaka 14 15 ri tuge na wina Ngai tuge tutare 15 judgment ya Ngai yabagia wina miaka igana ni wamenya ni wamenya ngwenda ku correct atiriri we urenda kunjira kurigana na Hebrew text ni about 13 bas ugo mwana wina miaka 13 ri ni aramenya kuya ni uru ni aramenya sex ni uru reke huthiri uguo no ru wina miaka 40 sex ti uru atakihikite ndu wina miaka 40 uco na ni wero atiriri Ngai no menya gwikira mubuto ni uru ukemakithia ndu we uremakithia ru ureciria Ngai ndaragutuagira mehia te tondu nduramenyete kuma wina miaka 13 niki urekaga ru njiraga na no agirirwo gukorwo kimenya uhoro ucio atiriri Saimoto twekire uguo no agia kana haha Saimo thaici muthenya ungi haho getagwo Maina no akoya no agatwara cukuru mwana ucio ahota kwa upload githomo kiu within less than 15 years upload kana tiguo niguo tondu mwana tuge no amuingiria na miaka na cukuru we mwana ucio ndakoragwo within 18 years ndakoragwo rikitie ndakoragwo thomete ngina agatwika kindu tukando ru na maundu maya tene ni gutwika ndagitari uthome miaka ingi ta 10 ta 7 24 ni akorwo ndagitari tutige riu kurikia guthoma nigetha tondu riu ni gutwika ndagitari ni kothi ingi ni ta undu ni tothia kothi ingi within 15 years ukoragwo uthomete wa product githomo giothe gia cukuru ni taru Maina igwite kwerwo ati A for apple ikagwa Ngai A for apple ndio ina miaka 18 mundu tiro he sikuwa najua no umeringe ni ani oguo mundu kumugutha ni kurigwa tiriri ni ngora na ni ukuona mundu uyu ha nduri na mwana kari ndendie ngombe thomithie ngombe tanjira mwana ni athikagiria video ici ini ndege gurikiriria chief my number 1 fan Nĩmenya video ici zitũ nawe nĩ agwetagwo mũno ndĩkaigua A4 Ngai 1+1 is 2 kemakithia ũhotaga kwa upload thĩinĩ wa mĩaka 15 ũhotaga kwa upload ũhoro ũcio wothe no ũhoro wĩgiĩ Ngai wĩna mĩaka 50 ndũĩ na nĩ ũrerwo atĩrĩrĩ na nĩ gũtukania mbembe na mboco kũhanda nĩ tiga itherũ yani ũhoro ũcio ndũrĩ wacemania naguo kana nĩ kũira Ngai kana nĩkĩ ndĩngĩtindanĩra maũndũ macio na nĩ ndũbatiĩ kwenja nderu nĩ mũndũ wekĩte kĩũndũ ũrathi nĩ sawa ũrathi nĩ sawa ũrathi nĩ sawa reke ngwĩre ka story kau gathire atĩrĩrĩ
muhunjia ri mutumia magatigana na muthuri wake no anyita mutumia magatigana na muthuri wake ri mutumia uyu ri agathia kahikio ni bishop anyita ngimera atiriri ni uguo ni uru kuringana na Ngai riu mutumia utararia nake ri onake no mutige riu njuragia atiriri nie sai mutondu muthuri wakwa ni twagitiganire njagiriro ni gwika atia ngimera ni we ungikomana na muthuri ungi muthuri waku e muoyo we wigitharia kiugithia Ngai ni tarake uyu uguo riu nguria atiriri we mutumia wina miaka 45 na ndoyo uguo riu mahitia ni maku kana ni ma Ngai waithani wao baku wewe gikoine onawenda gukwo toyo ucio take thina wa Ngai ni agagigutuira ngukire kundu witagwa atiriri ignorance has no revenge yes ni uthika igoti-ini taru for example no thaka na Ngai uginyitwo taru igoti-ini we ndiroi wira gwa bas ona niguo ndamuheire example ngimwira taru thaa icio ngithii utwarithie ngari ria yako igikunengera insurance ithiru uthi ucemanie na muthigari umwire Ngai nie ndikoe ngari ino ni ti yakwa na insurance ni thiru ndangikuehera ati ndo ndukue we ndereba wabatie kwa jevu confirm kwanza utuagirwo cira muritu tu ana tigo guo tutige na hau guo wike undu ndui ni utwaragwo ihenya ati ubatie gukorwo wiragwo atiriri ubatie gukorwo ui no horo wa Ngai ndirenda kwimakithia ni ndirakiui tareke nguri tondu ubatie gukorwo ui nona ona ungiga taru nguri atiriri taru ungikorwo wi kimara marike iguru biu getharia gakinya mwisho na ndoy gutharia ni uru ukuri ukwe wi getharia ri ndurira kuga Ngai ndaga gutwira tondu ndroe ati guko igatia ati guko wi kimara mari niguo na ndroe gutharia ni uru niguo no ugikuri ukwe ndu Ngai ndaga gutwira tondu ndurakiwi ndugitwirwo kari vurdiriri kaya ndu ri matigatwirwo matigagitwirwo na maturaga mehianano-ini kiuguo uguo no magatwirwo matigatwirwo tucoke haha Ngai akiheana uhoro wa miaka 40 igana 40 Ngai we mwenyewe ubatie kugera maundu maya nimo maumito thutha ni maundu maya mangi mothe hatari uhoro uyu hatiri urathi hatari uhoro uyu hatiri Jesu hatiri tiri gukate kwa Jesu ate gaturume aroki ukaya gaturume ate kare aroka kunina mehia gukua mehia ma kirindi aroka gukua mehia ma kirindi mariku na watho nduriho ndigana nyitha ku uhoro uyu Ngai akiheana aheanire niguo wi thiini wa mubango kana uhoro ucio niguo uraruta mubango ti wi thiini pole niguo main koguo niguo wina mubango ngina wa muru wa Daudi niguo ona gutarathwo niguo atia ati uhoro uyu ni kwarathitwo tene niguo yani uhoro no waheanirwo tene Ngai ni okaheana no Ngai ni amenya atiriri andu aya no makora manyita andu aya no makora no ni magoka gucokio final Ngai akiuga ni ndaheana uhoro uyu umuthi wa mitugo iria ibatie gubuatwo ni mundu uria ureitania nani ni ndahea mutugo uyu no ugatigwo na tondu mutugo no ugatigwo hena mubango wa gucokia mutugo uriku koguo mutugo yani kana mubango wa gucokia uhoro wa Ngai guku thi uria original niguo uraciara muru wa Daudi hau niho muru wa Daudi arokira ndironyita koguo no tuige mabuku no tutumire mabuku no tutumire uhoro wa Musa tu maundu ma mangi moke utheri-ini manyita ngakwira atiriri umuthi uyu ni kwiritwo ati ndugatukanie mbembe na mbo wi mundu mugi ni ukuga atiriri ni tutukanagia ka tutukanagia
tubati gwikira nguo yogothetwo ndigigiri ni twikaga nanyita umuthi uyu ni ngugwira atiriri kuri guothe tuturite tutibati kuruta wira thiko ciothe tubati kuruta wira thiko ithatu tuhuruke ya mugwanja niguo mubango wa Ngai wi mundu mugi Simon kunjuria atia na tondu niguo twikaga ndigana nyita tutige ona tuhinge kundu kungi guku kungi guothe tutigie haho ni ndaguthomera ona ke nguthomere watho wa andu othe ndu tondu ni andu twathomera andu manjagia kuga andu me andu ni kwagire ngoma thiini wa uhunjia ta thomera jene kiambiriria kenda muhari wa kana kiambiriria kenda muhari wa kana rauga atia kiambiriria kenda muhari wa kana rauga atiriri no riri mutika narĩanĩrie nyama hamwe na muoyo wacio nĩathira ndĩrabatara gũtinda ngĩthiĩ mũno ndegwa nĩathira yo inya nĩathira no rĩu he mũndũ ũtoĩ ũndũ ũyũ aya nĩ kayathira ndĩthirĩte nĩathira tondũ rauga atĩrĩrĩ na ũguo nĩguo naguo ũguo nĩ ta kuga thakame yacio ugo ndwagĩrĩirwo kũrĩa mũtura wa thakame ũndũ ũcio ndamenyire ona immediately menya Simon nguonie nĩ tũrĩa hĩngĩce ũhoro ũcio ta coka igũrũ tuone ũraheo ũhoro ũcio coke ĩmwe tuone ũraheo Ngai agĩkĩrathima Nuhu na ariũ ake akĩmera atĩrĩ ciarai mũno mũthege mũiyũre thĩ ko Ngai ararĩria u andũ ararĩria u Nuhu nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe aca Ibrahimu Ibrahimu nĩ he andũ matarĩ thĩinĩ wake Nuhu nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe ti Ibrahimu Ibrahimu nĩ wa ndũrĩrĩ iria ibuataga Ngai nĩguo arĩa mabuataga Ngai ti aya very true ithe wa mũndũ wothe wĩ thĩ nĩ Nuhu na menye Nuhu yakomire na ciana ciayo no nĩ mehia no tihere atĩ nĩ hatirĩtwo atĩ nĩ magĩka wega ti Nuhu ti Nuhu wakire thabina nĩ Loti nĩyo yekire atĩ tiyo yendire abotige kande no tondũ nĩ yarĩ ndĩu yahotire atĩa nginya ĩkĩgĩa ciana nĩyamenyaga ũrĩa ĩreka akinyuĩtegĩrĩa mĩthabibu rĩgwe yarĩ ũguo ndarĩ ndĩu nĩ thabibu na nĩ hinya ũngagĩrĩra agĩkorwo njana na gũkũ Mũrang'a ciĩragwo citireka atĩ nĩ ũndũ wa kũnyua rĩ Mũrang'a kana Nyĩrĩ tutige na maũndũ macio rĩu rĩ Nuhu nĩwe ithe wa ndũrĩrĩ ciothe Nuhu nĩwe ithe nĩerwo thĩ wĩihũrie thĩ ti mũihũrie thĩ tabe tũnyite nguonia rĩu rĩrĩ andũ matitindaga makĩrũa atĩ watho wa Isiraeli watho ũcio wa Isiraeli ũcio nĩ wa andũ othe thĩ ĩno nĩ kũrĩ mũndũ ũbatiĩ gũkorwo akĩrĩa mũtura wa thakame ndũrĩrĩ no heane excuse ũhoro ũcio nĩ wa rĩu rakiuga mũtura wa thakame na nginya he nyama ndonire gĩkũyũ-inĩ ĩrakunda thakame ĩyo ĩramba he nyama ikagio thakame-inĩ ũguo ũkamĩrĩa no bubu no bubu nĩ mĩũĩ nĩ bubu kana bubu rauga ndũ bubu tiga itherũ bubu ĩrĩkũ ũrauga ĩrĩkũ gĩkũyũ ndauga gĩkũyũ bubu nyama ĩno ĩkaga atĩrĩrĩ nĩ tũcera ĩtarĩ gũthĩo kana tũnyama tũnini mũno tuona thakame karugwo ũguo bubu na nĩ ndĩndarĩa ũrĩ watho-inĩ aca na cama niĩ ndirĩ ndarĩa nyama ya sijaikula nini hujaikula nini what nĩguo nĩrĩ wakorwo ndũrĩ wehia ũndũ mũna mũndũ akũrĩa what ũkona nginya wĩ mũkĩgu konaga time tarĩu twĩ high school mani ũngĩakorirwo ũtagucĩtio bangi wonaga wĩ mũkĩgu mũno yani no wagucia bangi ũgetigĩrwo thĩ nĩ wakoragwo na njana hao ũguo ciũmba ũkorwo nacio ciaũrĩte brother yaku
Jana ciaurite brother yaku. Ĩni. Digo waciona. Digo que digo tu logo. Ndike. Ate ikarangite uguo agi muriri uguo agithi uguo. Uyu thutha wake uguo wathire mundu ikarithitio thi. Oh, by the way. Umaga taũni ũtukũ. Niĩ rĩ, tukiuma taũni ndirakora twi brother yakwa nĩ ahiũka mbere harĩa reri-inĩ Gĩthũrai. Ti hanene harĩa reri-inĩ Gĩthũrai. Handũ twakĩragĩra ũguo. Rĩu we nĩ ahiũkire gabere. Niĩ nĩ ndatigwo na kũu. Rĩu gũka ndĩrarora mũndũ mbere ndiramuona. Ngoka haha ngacemania na mũndũ tũthomaga nacio hani aje simple. Kobiti. Komboka. Nginya hau mbere. Ai ndarĩ go brother yakwa ĩkũ iria jana cikarithĩtio. Brother yaku yarĩ athi. Jinga uni bro. Ĩgĩkũregia akĩrwo ngĩre. Ĩni ĩkĩrwo yũkĩre. Yamakire. Ĩgĩwende ũtekũragia itũ. Ibondo icio ciothe twagĩthomaga nacio. Ate simple ni aje simple. Ũngĩonirwo ũtagwĩka maũndũ macio wonagwo wĩ mũkĩgu. Rĩu rĩ. Uguo icio ndirĩagwo nyamũ ndĩrĩ batiĩ kũrĩo na nĩrĩa ũngĩnagĩra na andũ aingĩ agwĩkwo nĩ marĩaga nginya kũnyua no atĩrĩrĩ watho ti ũrĩa ahunjia maceraga ũguo makauga ũcio wahetwo wahetwo Isiraeli ndũrĩrĩ ciothe watakĩrĩ haha nĩ Musa wahetwo ũyũ nĩ ndũrĩrĩ na ũhetwo ithe wa ndũrĩrĩ ciothe iria arĩa matigarire gũkũ thĩ ithe wĩ Afrika Hamu Javethi uyu muthungu niguo kana wicemu Israeli othe mahetwo ki ne othe ni mahetwo horo ucio riu ni haya riri uhoro ucio wacokire ukagucokerwo ngina gwicemu ni cemu agikorwo ni aranyita horo riku ucio ndigonyita no horo ucio taru Ibrahimu agiuka Ibrahimu agiuka gwitwo tondu andu ni mari ukora muingi muno Ibrahimu agiuka gwitwo ni hingitie maundu maria mari thutha wake maundu maria mari thutha wake ni kuga atia Saimo tuge he maundu Ngai ataritie ataugite uri ubatie gwika no he maria aritie tondu nona Ibrahimu Ngai aritie ri already ni ahingitie tarutha ici ri ni nyua soda Ngai gikwira ndukananyue soda ri ni uranyua gatondoro na he maundu urahingagia ni urahingagia macio mangi no ni akuongerera ungi exactly tondu riu umenye atiriri uhoro ukite uheanitwo in ascending order na mundu tanuhu ahuthagira mawatho mugwanja no na riu moka mongeirwo riu mugwanja nuhu ari na moyo ni turahingia tutirahingia na riu mau no mundu no okire augie ati mari ma Israeli riu maundu macio nu uria mundu gwitwo Ibrahimu agioka gwitwo ne nekirete nehingagia ndu agioka kuongererwo mangi ko tutingirehe argument tondu ta irimu kejuye ni ta irimu ndogioka kwagiu kehuthire iyo ya direct ati kana Ibrahimu ni aruite hindi Ngai amwendire kwari gutiari ruwa riu hingagia maundu maria mangi tondu konda hingagia Ngai ndangia muhuthirire ni akimuhuthira ndigwanyita Ngai ogwita wi mutugo-ini fulani nwanyita no korwo ni urarumirira ni koguo ni getho kia kuongerere akio nginya korwo he maundu macio gwikaga riu no riu argument yoka kupiso na riri ne ta wecokia ni aruite kada aruite ukarigwa atiriri gutakiri mundu gutakiheanitwo gutakiruagwo ni getha korwo ni angiaruite ni ma gutiaruagwo ekite maundu macio mari ho mbere ndigonyita maundu maria mari ho ni ta riri ni ta uria koraga ringi thirikari ni kwa introduce watho mweru na ndurari kuo no na atiriri ni turarumagirira matho macio mangi ni na riu ni kwarehwo uyu no ndungiambia guka kuria ciuria tinurekaga uyu nekiti uyu ndigonyita taruka muhiano kwirwo atiriri ngari private ndiragwo ithi nake taru nareke ngwire ni farasingu 110 highway ni 110 guku gate 8 ni iga iko igana ni igana taru farafara ya guthina ikuru ni cigana
Barabara ya guthina iguru ni thiana 110. Mugirei iko igana watho tuwe watho nwaje niwe kiro muthi ati tuthiage na 60 no ndungigirwo ndungigirwo ati ni urathiete ira na he watho ndironire wahituka ati ngari yothe ikiritie miaka 4 ni rirehagirwo mwaka ngithia 20 ni uyu uguo inspection tigi twendi inspection na waga gwika inspection ukahoro fine ya 20 yetiguo riu ri ndungioka kunyitwo muthi ndungioka kunyitwo atwirwo ati urathiete nayo niki tari kwa muhiano ungikorwo yaku ina 10 tari kwa muhiano KCA yake tuge KCA ina gari KCA na miaka igana gari KCA mali niyo ni gari ya 205 ku eni ya kire gari na miaka 20 ruwe no je kwirwo atiriri ni na 16 utariru na 20 na 20 tendurihaga no watho ti wahitukio muthi no ndungitukio waje kwirwo ati ndurarihaga ikona nyita toro horo cio wajiari thaici koguo utiri hindi tungi base na kuga ati Ibrahim kana aruite kada aruite wanyita no tucoke haha uguo uhoro uyu uhoro urabeswo naki uhoro urabeswo no rega yugire niguo uratuhe mwerekera wa kila kindu undu wothe uriheanagwo kana undu wothe ugoka kumira guku thi ukubeswo no nduriku na ndu ucio riu niguo kuite mibango yothe no ndauga wega anafine kwa awi andu taru menya tiriri tugicoka Deuteronomy hau ndoigua kiria hau nä twaigua tå twathoma ndå ndåbatiä kå rä a na cio nä tågana nä watho wa andå othe ndärenda rä ndirenda gå thoma Deuteronomy 18:18 ndärenda gå thome kanda ä no ä tagwo atä kanda ä no yarä ndogi kanda ä no yarä kanda ä rä kå ä no yaruma itå ra rä kahuka no warumaga itå ra ndå kanjä rä warumaga itå ra rä kahuka yakombora gwä karumane Baram. Ari ndogi iyo. No ari ndathimi kana? Yari no hoti. Ni uguciarwo uguo. Kuruma na kurathima. Igakorwo ciaritwo uguo. Yara tuthomereri. 23 tungenjia 18 iroka cigana. 23 kwanja 18 urathoma iburi riku? Ndari. Nigo yira. Ndakiyira thasi. Aca ni kurora warora haha. Urakirora haria ndiragihinguria. Ndakigwa horo ria wari. Aca ni urorete yo. Ona gataito yo. Ngurite wa. Ndujurio horo fulani wifuku ririku iwe gikwira. Horo ati ifuku ritite ahunjia thenge. Yo riu twarikia guthoma. Ririku? Mika. Ni Zakaria. Tothoma Zakaria? Ni Zakaria. Zakaria 10. Andia kuterorithia mbere ya andu Lucho. Njonorithagia nginya rĩ. Ndige oiga ati ngurie. Nguria ibuku ũrigwo? Toria. Ũhoro yani ũnjũrie ũhoro. Nĩguo ndenda gĩtiguo ndenda gũkũria. Kendia gũconorithia. Ũria. I don't want to outshine my teacher. Ndari cigana? Ndari 23 ndũthome kwanja 18. Agĩgĩitĩka kwaria na thiomi akiuga atĩrĩ tarahuka we Baraki. Maũndũ maingĩ ti agĩgĩitĩka kwaria na thiomi. Tawai. Biblia rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Akiuga atĩrĩ tarahuka we Baraki wĩiguire ũhoro tega gũtũ ũnjigue we mũrũ wa Ziporu. Ngai ti mũndũ atĩ ahenanie, ningĩ ti mũrũ wa Adamu atĩ nĩguo ericũkwo. Githĩ akiuga ũndũ na age kũwĩka, ona kana arie ũhoro na ndawĩkĩre hinya. Atĩrĩrĩ, niĩ njathĩtwo ndathimane nake arathimanĩte niĩ ndingĩhota kũgarũra ũhoro ũcio.
Ha uhoro wa Jakubu ri Ngai ndarĩ ona ũru kana akiona ũremi thĩinĩ wa Isiraeli. Jehova Ngai wake arĩ hamwe nake, naguo mũgambo mũnene ũiguagwo kũrĩo magĩkũngũĩra mũthamaki wao. Ina mbere Ngai nĩwe ũmarehage amarutĩte Misiri, hinya wake ũrĩa arĩ naguo ũtariĩ o ta wa mbogo. Naho ha ũhoro wa Jakubu, ti itherũ hatirĩ ũhoro ta wa nyoni ya mũndũ. Ningĩ ha ũhoro wa Isiraeli, hatirĩ ũhoro ta wa kũragũria. Rĩu ũhoro wa Jakubu ona wa Isiraeli ũtũire waragio ũũ atĩrĩrĩ, kaĩ Ngai agĩkĩte atĩa? Atĩrĩrĩ, andũ ao marahũkaga o ta mũrũthi wa mũgoma, na Isiraeli agokĩra o ta mũrũthi wa njamba. Ndagakoma thĩ atambĩte kũrĩa kĩrĩa atahĩte, na atambĩte kũnyua thakame ya kĩrĩa oragĩte. Abokinyie hau. Hena ciugo, icio nĩ ciugo cia Balamu. Na oho tũgĩthiĩ nĩ ũgũthoma rĩu nĩ ũkũrũga ũthiĩ 24. Icio nĩ ciugo iria eraga Baraki. Na thutha wa kuga ciugo icio nĩacokire akĩratha 24. Na meha tũrario rĩrĩ, mũrũma mandĩkĩtwo nũ? Nĩ mandĩkĩtwo nĩ Musa. Ndari andĩkĩtwo nũ? Nĩ Musa. Tũthiĩ na mbere. Atĩrĩrĩ, andũ ao marahũkaga o ta mũrũthi wa mũgoma, na Isiraeli agokĩra o ta mũrũthi wa njamba. Wathoma 24 kĩ? Ngũthomaga 23-24. Thoma 24 chapter thoma kwanjia 19 hiyo. Thĩinĩ wa asa tũngĩthoma kwanjia 16 getha andũ manyite wega. Na nĩwe ũikaraga aiguĩte ciugo cia Ngai agwĩte thĩ. Na 15 nĩ ranjagwo atĩrĩrĩ, agĩgĩitĩka kwaria na thimo akiuga atĩrĩ, ciugo ici nĩcio cia Balamu wa Beoru, o ũcio warĩ mũhingaru maitho. Na nĩwe ũikaraga aiguĩte ciugo cia Ngai agwĩte thĩ, maitho make marĩ o mahingĩku, ona agaikara o ta arĩ kĩoneki onete kĩa Ngai ũrĩa mwene hinya wothe. Mũndũ ũcio nĩwe woiga ũũ atĩrĩrĩ, kuona nĩ ngũmuona no ti rĩu, na gũcũthĩrĩria nĩ ndĩmũcũthĩrĩirie no ndirĩ hakuhĩ nake. He njata ĩkoima he Jakubu, ona ruo rũthanju rwa ũnene rume Isiraeli, rũthece mĩthia ya Amoabi, nacio ciana ciothe iria irehithagie ngũĩ rũcinine biũ. Atĩkĩ harauga atĩrĩrĩ, kenyambĩrĩria atĩrĩrĩ, kuona nĩ ngũmuona no ti rĩu, na gũcũthĩrĩria nĩ ndĩmũcũthĩrĩirie no ndirĩ hakuhĩ nake. He njata ĩkauma he Jakubu, ona ruo rũthanju rwa ũnene rume Isiraeli, rũthece mĩthia ya Amoabi, nacio ciana ciothe iria irehithagie ngũĩ rũcinine biũ. Ona kuo Edomu nĩ gũkegwatĩrwo gũtuĩke gwake, na kuo Seiru kũrĩa kwarĩ gwa thũ ciake kwĩgwatĩrwo gũtuĩke gwake. Onake Isiraeli nĩ ageka maũndũ ma ũcamba. Thĩinĩ wa Jakubu nĩho hakoima mũndũ ũrĩa ũgathamaka, nake nĩ akanina andũ arĩa matigarĩte itũũra-inĩ biũ. Ningĩ arora Amaleki. Ũyũ rauma kwĩ Jakubu nĩ mũragani kana ti mũragani? Nĩ mũragani. Nĩ Jesũ ũyũ?
Acha. Jesu ni muhonoki kana ni muragani? O ni Jesu. Andu muga theology yothe yuga ni Jesu. Ngina huje murakiuga eni, ona thaji murahuje murauga eni, ndionaga kihingica andu. Acha, Jesu arakiuragana niki? Atiriri, nona uyu ni oka kunina. Aria mekaga atia? Aria marehaga ngui. Marehithagia ngui. Na ni oka kunina. Ni oka kunina andu andu matigarite itura-ini biu. Twendi ningi arora twendi kauga atiriri Amaleki. Ningi arora Amaleki ageitika kwaria na thimo akiuga uu Amaleki niwe wari mutongoria thiini wa nduriri no riri uhoro wake wa kurigiriria ri ni kuninwo ukaninwo. Ningi arora Akeni ageitika kwaria na thimo akiuga uu giikaro giaku kiria uikarite ni kirumu muno na kimamo giaku kiigitwo rwaro-ini rwa ihiga. Riu haha uguo no horo ukiario Samuel ndokite. Samuel we mwenye riu tiga Isaya. Samuel ndokite na uhoro ucio ni werwo ni ukaga kuhinga. Mundu uyu bara muga atiriri ni ndiramuona no tiga kwina ni ni ndirona okite no tiriu koguo ni urathi araheana riu bara mwakire munabii wa Ngai ati riu aikarite riu hau ati arathaga maundu ma Ngai. Bara mundari munabii wa Ngai no riu uhoro ucio riu aria ndukahinga. Ndukahinga uhoro ucio ndukahinga na undu ucio ndurahinga tondu ni aratha ni kuonona riu ndero yuri atiriri niki giatumone ni thiini wa ni kuingira ajira thiini wa mbango-ini wa Ngai. Arona andu aya ogwiritwo oke arume ukarithia atia nigonyita andu aya ndehirwo ndirerwo ati ni nguneo utonga we munene yo nigetha nume andu aya mahana atia. Arora ngina mwisho wao ona ngina ni kuri muthamaki ugoka uthamaka kuo aumite yani kwi njata ikoima kwi Dau kwi Jakubu niki atarete ru uthigiriria enda rero he njata ikoima he Jakubu ni tondu Daudi ndokite anje gwitwo njata ikoima he Daudi to Daudi ndari aroka tondu riri ndangĩaugire ati njata ni ikoima kwi Daudi na Daudi already ndokite riu arona atiriri kuma kuri Isiraeli ni gukoima njata iyo igega atia iria igacangarara tene na tene. Riu ri haki ngakiuria atiriri riu uhoro ucio kinyite hau uguo anabii nio maratumoke ti anabii. Anabii undu nitwanyitana ati anabii no kwa wia tondu riu already ni amuona okite no riu ri na ti hakuhi nake. Wa mbere kuringana na Balamu ucio arauga agoka no ke physical hakuhi na haria Balamu ari ndagiuka tondu narauga wega atiriri to negwire ti hakuhi na nie koguo ni kura agwire ni agoka no ti hakuhi na nie ndigone ndwanyitana o ni agoka no ti hakuhi na nie. Riu ri uhoro ucio no nginya uhinge either gukurathwo kana gutikara tondu already mubango ucio ni already mundu uyu aigira thiini wa mubango wa Ngai ni awona niona uria kuhana mbere uhoro wi guga ati Isaia guka kuratha ati ni Isaia guka kuratha ati ni bururi we muhuro wa Kushi riu ni igana ni ngira ni Kenya tete kuratha ati mukuwe muhuro wa Kushi ni kukuratu muhoro ucio kinyanire niguo aca yani uhoro ucio urahuthiria andu aria mekuheana uhoro ucio kuri andu aria matoi tondu andu ni mabataraga mapuruvu maingi Isaia ni augite Jeremia ni augite Ezekiel ni augite nona koguo uhoro ucio urahuthika uguo
tukuhuthira anabii tukiheana uhoro ni undu ku prove andu igonyita no horo meini ni uriku uhoro meini ni gucokia watho niguo uhoro meini ni gucokia wathani wa Ngai niki izeru tuthi Isaia Isaia gucokereria mathani gucokereria mathani 18 roiga atiriri 18 roiga atia roiga atiriri thiini wanyu hatikanoneke mundu ona uriku ukoitukithiria murio mwaki-ini ni guhoro wa igongona tuthi 15 Ngai waku niagagukiriria munabii oime thiini waku wa ariu a thoguo ucio niwe muriguaga nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie Ngai waku muthenya uria mwacemanitie o kuria Herobu. Simon thoma rĩandĩko rĩu rĩngĩ 15 ĩno 15 rĩkũ try gũthomera na kĩrĩa gĩkĩ 15 harĩa 15 ĩno ĩ haha ũguo hau Jehova Ngai waku ketuthome na rĩrĩ na thimũ tũmandĩko tũtwanga ũngĩthomera gũthoma na kĩrĩa rĩ gũthiĩ ũguo maitho more matingĩũra matingĩũra Lethi 18:15 rauga atirĩrĩ na thome tone ngũkũria na thome wega tone ngũkũria hau ũguo Jehova Ngai waku nĩ gũgũkĩrĩria mũnabii o ta niĩ oime thĩinĩ waku wa ariũ a thoguo ucio niwe mũrĩiguaga nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie Jehova Ngai wa mwetirie Jehova Ngai waku muthenya uria mwacemanitie o kuria Herobu mukiuga atiri ni wega reke ndige gucoka tobe turore haha ũũ gĩtũmi kĩa mũndũ ũyũ ũrokerio nĩkĩ arokerio nĩkĩ ngwĩciria nĩ tondũ wa rĩrĩ toko hini make agĩte kũigua yangĩ marĩho akĩrĩ ũrathi ũraheanwo hau rĩu ũcio nĩ ũrathi nginya agokeria mũnabii oime thĩinĩ wa Jakubu nigetha gukoneka maundu maringaine na maria mwetirie Jehova Ngai waku ni maundu maundu maringaine na maria mwetirie Jehova ya rĩrĩa mwacemanitie koguo tajira Simon tajira atiriri mini niki sorry mini niki nĩ mũnabii ũcio kana kĩũndũ kĩu kĩrĩa kĩonekete kĩrenda mini nĩ kĩũndũ kĩu ti mũnabii ndiũka statement yo wega wone atiriri nigetha ati niga 15 rĩu nigamũkĩria mũnabii oime thĩinĩ wa ariũ a thoguo nigetha gukoneka maundu maringaine mini ti mũnabii maringaine na maria mwetirie Jehova kuria Herobu ngoria atiriri kiuria giakwa ni atiriri Herobu ni ki gwathire no turorire rĩu tucoke thutha turore ndĩronyitana no nĩ ũrarikana wega atiriri no nĩ ũrathoma wega ũkona wega atiriri maundu maria marendekana mũnabii ũyũ aroka kurehe maundu maringaine na maria metirio Ngai kuria Herobu niguo kuria Herobu niki gwathire ni hĩrĩa Ngai okire kwanĩrĩra maathani wanyita niguo na oka kwanĩrĩra maathani andũ nĩ metigĩrire mũno niguo no mission nĩ yarĩkire kandi yarĩkire no magĩtigĩra agakemera atiriri goka maundu maringaine na maria mwetirie Ngai
hindi iriku herobu hindi ria mugire tutigacoka kwenda kuigua mugambo waku ringi tumanaga niguo koguo gitumi kia mundu uyu ke niki Saimo mundu uyu kari ni undu wa maundu macio nigetha kuonekia maundu maringaine na maria mari herobu na twanyitana niguo mundu riu ngori atiriri maundu maria mari herobu ni mariku hindi ria andu maugire ati tundu acoke guka tumanaga nikai warehire mathani iyo niyo yari maini tondu meriu ati mwiharirie koguo maini ndari kwihariria nigetha tugacemania tondu rucio ni ngoka niguo na kira andu matigakire kirimaini hindi niguo kwari herobu iyo niyo events ire yahanikire herobu niyo niguo iriku Ngai niokire thiini wa Deuteronomy 12 ndikane Deuteronomy 4 ni mandiko ma ni maingi Deuteronomy 12 asa tathoma 10 Deuteronomy inya coka thutha ingĩ na 10 tuone ĩra no tũthome haha no rĩrĩ tũthoma kenda tũigue wega kenda kenda tũthiĩte ũguo no rĩrĩ we kiria okwi barĩrĩra tiwe ati no rĩrĩ kĩria wekiria okwibarĩrĩra ona umenyagĩrĩre ngoro yaku na kĩo nigetha ndukae kũriganĩrwo nĩ maũndũ marĩa monirwo nĩ maithe maku matikanoime ngoro-inĩ yaku matukũ mothe ma muoyo waku no rĩrĩ mamenyagithie ciana ciaku ona ciana cia ciana ciaku ucimenyithie maũndũ ma mũthenya ũrĩa warũgamire mbere ya Jehova Ngai waku oku Herobu hindi ĩrĩa Jehova anjirire atĩrĩ koguo hindi ĩrĩa marũgamĩte Herobu nĩkĩ gwathiĩte Ngai ugĩte atĩa nĩkĩ ugĩte nĩgetha macemanie Herobu nyũnganĩria andũ ndĩmaiguithie mohoro makwa nigetha mamenye gũtũra meĩndigĩrĩte matukũ mao mothe koguo gĩtũmi kĩa andũ acio macokanĩrĩrio nigetha Ngai amaiguithie maũndũ make nigetha matũre metigĩrĩte Ngai koguo niyo yarĩ maini niguo iyo yarĩ maini ya gũcemania kĩ niguo Herobu koguo rĩ na maũndũ macio magĩũka kĩ magĩũka makĩiguithio ũhoro wĩgiĩ mathiĩ na mbere thiĩ na mbere ndiko rĩu tuone kana ngwambĩtie kĩ kenda nigetha mamenye gũtũra meĩndigĩrĩte matukũ mao mothe marĩa megũtũra thĩ na marutage ciana ciao kwĩndigĩra na inyuĩ mũgĩthiathia mũkĩrũgama kũu mũhuro wa kĩrĩma nakĩo kĩrĩma kĩu gĩgĩakana mwaki ũkinyĩte matu-inĩ o thĩinĩ wamo mũno gũgĩkĩgĩa nduma ona itu ona nduma ndumanu na nĩma haha nĩ harĩa Ngai arehaga maathani ĩtiguo nake Jehova akĩaria na inyuĩ mwaki-inĩ ũcio thĩinĩ mũgĩkĩigua bataru nĩ mwaki kana nĩ ndũmĩrĩri kana kĩ nĩ kĩrĩa kĩroka tondũ Ngai augĩte njũnganĩria andũ ndĩmaiguithie kĩrĩkanĩro gĩakwa nĩguo mũgĩkĩigua mũgambo wa ciugo ikĩario no mũtigana kuona mũhianĩre wa mũndũ koguo nĩ harĩ physical kĩndũ koguo mĩini kĩrĩa magĩrĩte nĩkĩ nĩ mũgambo kana nĩ kĩndũ physical nĩ kĩrĩa marerwo exactly kĩu nĩkĩo mĩini tiga o mũgambo wiki mwaiguire nake akĩmenyithia ũhoro wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa arĩkanire na inyuĩ agĩgĩathana atĩ mũkĩrũmagĩrĩre nakĩo nĩkĩo maathani marĩa 10 agĩkĩmandĩka ihengere-inĩ 2 cia mahiga nĩguo atĩrĩrĩ koguo Saimo haha tũngiuga atĩrĩrĩ nĩ woka mũnabii
nigetha kuoneke maundu maringaine katigo wathoma harä Deuteronomy nä mathani kati mathani koguo atä rä kwä hä ndä gwakorwo thä no nä aheirwo mathani koguo kwä kä hinda thä tagakorwo mathani-inä no Ngai nä akarahå ra må nabii nä getha mathani macoke koguo nä kä kä ratå ma arahå rwo nä mathani koguo mathani nä å rathi mathani nä å rathi hakirwo nä hakarahurwo må nabii horo wä giä mathani ndå kaie nä å rathi ucio ti å rathi eti må tugo wa Ngai koguo angä korwo haha nä herwo guo må nabii Ngai raguo guo atä nä aoka gå coka koguo muoroto wa Ngai nä atä mathani nä ndaheana nä magatigwo no nä magoka gå cokio na nä getha kuoneke nä getha mathani mau magacoka nä ngarahå ra må ndå oime thä inä wa ariå a thoguo enge atä acokie mathani marä acokie mathani macio koguo nä å horo wä giä mathani yani koguo muoroto nä mathani gå coka yani atä nä harä mathani nä meheraga mathani nä maheanirwo nä mehera nä maracoka å nyite wega rä u nä kä araratha atä rä rä nä getha gå koneka tondå nä tå gakorwo twä jangwani nä tå gakorwo twä bå rå ri å tarä mathani no nä gwoka kuoneke tondå Israeli makä heo mathani nä marä makiheagwo makiokorwo nä marä namo matiarä namo nä getha gå koneka tarä u må thaici no tå tandä twä na mathani twä mathani ĩni yotirä twakiheirwo nä guo no må tugo å cio nä guo å rarå mä rä rwo tarä u eke tå rore tå question å horo wä giä Jesu agä å ka enda å ka kwa Isiraeli nä mabuataga mathani nä mabuataga koguo okire gå cokia mathani koguo Ngai araratha from the scratch å horo å yå coke nä getha mathani macoke tondå menje Jesu oka kwä ra andå atä rä rä nä mwerirwo å må tikaneke no å rä a å rarathwo aroka gå cokia mathani Jesu ndokire gå cokia mathani okire gå tå he å ira okire andå arä a me mathani-inä amambatie ngathä okire kå mambatia ngathä orä andå arä a me mathani-inä rä u å yå å rä a å rarathwo haha å guo aroka gå cokia mathani tondå auga atä rä rä nä getha gå koneka maå ndå maringaine na marä a mwetirie Ngai maå ndå marä a marä kå rä a Herobu nä getha nä getha kuoneke maå ndå maringaine nä gokä ra må nabii koguo nä å horo wä giä watho nä å gacoka nä må rathe na rä u å ndå å cio nä guo å ratå ma å nyite wega å ndå å cio wa gå korwo atä mathani nä magacoka nä guo mä ini gå kä ra å rathi nanyita å rathi nä kå ratha å rathaga nä ngå ä re Caimo å ndå å cio nä guo å tå mä te gå korwo kwä na anabii ndä å nyite wega tiguo yani anabii å rathi wothe umaga hau atä rä rä nä tå goka gå cokerio watho ta rä u må nabii ta Ezekieli 34 akä å ka kuga ahunjia nä magoka gå tunywo acirika macokanire matuä ke kä ndå kä mwe no hau arä hau harä rä atä Ngai nä agoka gå cokia mathani andå othe mathä kage mekä kä ndå gä kä hau already nä augä te koguo må bango å yå wa gå cokia mathani nä guo å raciara må thamaki wa thayå koguo må thamaki wa thayå kana tuge må rå wa Daudi koguo ti må nene ta må bango wa gå cokia mathani nä wanyita nä kä kä ratå ma nduge å guo ndanyita yani må rå wa Daudi ti må nene ta må bango wa gå cokia kä må bango å rä a harä Ngai nä guo tå mä te ng'ania maciarwo nanyita atä we å ciarwo atä å må thä å yå å guo Caimo å kä anä rä ra haha å guo kana å gä å ka tarä tå hå thä re mwena waku å gä å ka kå ni honji å guo he producer å taronekana thutha wa producer å guo hena maå ndå mangä kwä na maå ndå atä thaici å guo atä tarä u å guo thitima ciå rire tå rahå thä ra generator koguo kwä na rä rä kwä na maå ndå me mbere yani me background nona hen wä ra å cio nä getha å ke woneke haha å guo
kwina maundu maingi muno hena andu aingi ruri koguo ti ati producer ati ndararuta wira to ndaroneka haha ri niguo we marathondeka maundu macio mothe mibango yothe nigetha ukinyanire wi haha wikarite haha thi uguo nigetha wiki atia nigetha maundu macio mathie through niguo no riu ni producer angeja kuruira ikarire haha ndangika uguo no na riu oroyo nduguthii uria gubatie koguo bado wira ucio kiheana uguo hagakorwo hena andu ta igana no riu andu cio igana mundu wa 99 ni ngenda guka haha number 1 ndangika riu iyo niyo bare iria koragwo ho mundu akiuga ati ni ngubati guikara hara Saimo handu akorwo amenye we ubati amenye wira uria ruti abatie gukorwo nyite kamera na emission ni bado niguo emission ni no we ni kamera nyitite emission ni no ngiararora generator ndikayo na haja niguo ndikana twanyitana riu koguo ona twambe tukinyie hau na twambe twikire gakoma hau uguo koguo andu mamenye atiriri uguo ri mubango uria uthiaga wa Ngai andu mamenye atiriri ta he musemo ugaga atiriri ona mungikaga kuinira Ngai ri mahiga ni makamuinira uguo ri undu uria meni hau ri ni Ngai kuinirwo nona koguo na ugokorwo ti andu onakorwo ti andu riu na rucio ungiaga kuheana uhoro uyu tiguga ndukaheanwo no ukahea na tini fata tini fata that is what rucio aramaanisha tarure huthire ka example ka muico umuthi uyu uguo ni gucemanagia na tareke ekenjoke ha thutha rira tukuheana uhoro ni tugaga atiriri he mundu rahurira ndaigua tuheanaga uhoro ni tugaga atiriri tugithi tura taru ni twiraga andu atiriri mutikamake tondu andu mamenyerete atiriri andu makirikia kuheana uhoro makauga tucangirei wanyita tucangirei nigetha ki nigetha ati tuone cia maguta tukumite kunene undu ucio no uthararie tunyite wega undu ucio no uthararie andu acio kuigua tondu andu mekuga atiriri nona andu acio no guthukuma marathukuma ona ukiri taru hinde tungithi ugo tuhande tuhuthire generator we ni ukumenye ni uku understand no nyongi na makiria maguta magiri taru maguta maria tugukorwo tunyuite tugikarikia horo uyu ngikuhuthira less than 2500 or 1800 na meni haha tu ni uri tungitua guthuguka muthenya mugima uguo ndona tukuhuthira maguta maingi uguo na bado ngari cio ni irahuthira maguta irahuthira maguta no riu ungihitia hau uguo uge ati ni kwenda mbia cia maguta uhuthirwo ngiri ta 2 bicio ni nginyu stingikinya sikinya ki no riu he mundu ukuona andu cio ni marathukuma turathukuma na already tuhuthirite tugukinya hau uguo tukinyire tukana 10,000 ndiko nyita niguo koguo nikio ndenda andu manyite wega nikio mubango ucio nikio uhoro ucio weheragio andu aini ucio twakora andu ariku andu ucio twakora hau uguo tukeheria mubango ucio wa kuga atiriri ngari tire maguta koguo maguta ma ria turahuthira kuheana uhoro umuthi turekirire ira koguo muthu turabatara maguta obvious muthu turabatara maguta no tubataria maguta ma rucio ndero nyite wega mubango ucio uri wabangwo atiriri maguta umuthi ungithie kuna no meho already meho ndiragurite maguta macio ira koguo ndirabatara gukorwo atiriri ndakinya riu unjangire nigetha njoke na ntore ndiroiga tutirabatara ki koguo nikio tuthia tukinya handu tuga ati na mundu ndakamake undu uria ugubangite gwika no gwika ndukauge atiriri tuoka nigetha tukwire ati nigetha riciria riria andu makorwo nario ria gukorwo ati ni andu amarenda gumacokeanga meke ati rikamba rikeherio andu-ini nigetha andu mathikiririe horo plain hatari horo mundu gwiciria ngaki nwanyita ni tondu atiriri ndauga wega no kuhothwo hau uguo no wirwo no hotherwo ngiri cigana 2 no wikage atia
ukuthagira 10,000 hau guo tukuga atiriri ni kaba mubango ucio ungiheo Ngai ndero nyitane wega ni kaba mubango ucio ungiheo Ngai Ngai akorwo akimenya atiriri wira ucio ni urenda tondu Ngai ni uyi urahuthira indo cigana atia nigetha uhoro ucio kinyanire koguo ni kaba uhoro ucio ungicokio mwena wa Ngai Ngai amenye ni eguthagathaga Saimo niguo arute 20 niguo nicio nikuigana maguta Ngai ti kuigana nikuigana na taringi Saimo ndari hau niguo koguo Saimo agiakorwo aruta 20 uguo ni uguthi kugia andu urahe horo kana kumahe horo na winuke horo na nyinuke ndikanyita koguo nikio ni wega kuheana kana gucokia uhoro ucio kana mubango wa kiria ugwika nikio hari bata gucokia he Ngai niguo Ngai amenye kiria kirahuthika kiria ndekana maundu macio mothe uguo athagatha tondu ekuhuthira andu ahuthire Saimo nigetha kina itigakorwo kioneke not onyite wega not acio niguo nyoti ndio cio mareka atia marathikiria andu acio tuge umuthi utwarumia ngari hutheke atiriri tuge umuthi ntwaheana uhoro Thika wanyita waiguo uhoro ucio wanyita wona hiana niguo uguo uhoro ucio tutingenda uhoro wigie reke njuge tari muyonanio ati riu hau Thika ugi atiri ni ukurugama na ithi hindi yo menya ni twina maguta ma tumana maguta ma guthi ku tuthiaga Thika twina maguta mau twinamo noga ruru ukorirwo atiri rucio ri utukinyirite kuri atiriri umuthi ni muthire kuna reke no ndugamire maguta ma kundu kuriku no ti hindi yo wanjie kuga atiri ni ndirarugama na wira ucio ndikora nyita tondu kuka kurugama atiri ati riu uke ugi ati ndenda kurugama naguo hau ri ni kuhana tari wira na timission iyo turi twi wira-ini wa riri ati yani gitumi gitu turugame hau guo ti bia gitumi gitu ni ati nigetha kiugo giki kihinge uhoro wonekane turia wonekete Herobu niguo na uhoro wonekanire Herobu ni uhoro wa mathani koguo ni twina bata mathani macoke thi mathamake thi ucio niguo muoroto niguo riu ri hagaikorwo atiriri indo iria turahuthira cigakorwo cine cirahuthira ndio wahuthira maguta no huthira no ndungithie mubango ucio ni ndegua thiatariria ukauhe Ngai niguo nigetha amenye uria tondu noe maundu macio ekire meciria-ini ma andu atiriri ati kina no ndute tondu no ona ungikiaria hau go mathaa matano na mundu akorwo ena kindu no te mundu gikorwo ati athikiririe hau uguo na mundu ucio ngine na milioni arute ciringi gana nima very true that is very true rigana ru uguo tuge no rihuthike maguta-ini ira kihuthika maguta ri no kihuthika ataringi ona mokinya hau uguo kajaki karia karathaka kajaki uguo kathi tuge niko kauma igana kono ru maundu macio na ruhuthirite 10,000 uguo tuge nicio guthiite nacio hau uguo itingika ati igana ru ndungiuga ati niri arugamirira no ru atiriri thini wa uhoro wa Ngai ati Ngai no athagathage mundu uyu ugi atiriri aiguithie mundu ucio ruta 50 niguo ruta 50 orojo no wathie ni ugutinda ukomeirie murigo andu acio othe me hau uguo kana ukuheana uhoro we winuke no kuinu ru koguo mubango ugakorwo ugithii uguo tondu he andu makoragwo makiuria hau na guku mitambo-ini guku mwina mundu mukiurania atiriri ngari icio itihuthagira maguta ni ndamumenya uguo uhoro ucio wothe ni ukwerekeire na kindu gikinjiririo tene aca ndigo ati ngari icio tuga atiriri ngari icio itihuthagira maguta yes ni ihuthagira niguo no tuthithia hau gwitia niguo no we Ngai agikuiguithia ati Ngai agikuiguithia wone atiriri haja na no njike atia niguo maguta mayo uguo no ndihe maguta mayo uguo hatire thina no tuthithia hau gwika atia gwitia tondu ngitia taru ndagua wega tuthi tumirire andu ajunja tumahe horo twanjie kuga mbia cia maguta mataki mona mubango ucio
na tima na mubango ucio reke Ngai athondeke mubango ucio awikire kuri andu awikira kuri andu ru mubango ucio ume au niho ru yo njire niyo njega niguo no ti ate tuthi hau guo thaici uguo ni mibangite kugurira nyama kilo ndigo thaici no ni mibangite ni mibangite thaici ini thaici no ukore mundu atabangite ukigura nyama ugire na mbio ukinengera ndauga we ndukunengera kure digibaga no ndigo atiriri tu nduri na mubango wari in short ndibangite ucoke uke ujikire no atiriri no korwo hena mundu urabangirwo ira niguo ucio na thina ndai na thina gwika uguo ni mundu no thaici ndungiumira mundu kurira nyama we he maguta mbia cia maguta we na tuyo twirire tuke no wingire thiini wa mubango wa rucio ni anyitana kabisa koguo nguga ndo matigwo thayo mona metikira gwathika na namba ya thimu no iria tuticenjetie nigetha tuke tugithiaga na mubango ucio wa guthomithia andu namba ya thimu ni 0705 560 757 0705 560 757. God bless you so much na mugie na ihinda riega. Rusho Mwangi and Simon K. Thank you.